tore kanoka meria kimera wewe homie munyoto rina mohonia wagorano dagoka dayaga ina dakugosha hallelujah nindabu kumya hallelujah uroki gosho hallelujah hallelujah dakuwa bararia turagutia mwathani ni turagucokeria ngatho ndi tando wa tha ciaku ndi tando wa wega waku niwe watuhe kanya gaka muthamaki nigetha warie na ithui niwe watuhe kanya gaka nigetha muthamaki uthamakire maroho maitu niwe muthamaki tondu andu othe maraturorera ona ri muthamaki moka gutwirorera muthamaki ni ukuhuthira kanya gaka gukura ngoro ciao na kuhonia andu aria marorite kwina ringi muthamaki na mema thibitari agi muthamaki ni aciari itu agi muthamaki ni arata itu agi muthamaki na andu twitanitio nao iri muthamaki twenda gutangatha muthenya umuthi kuhona kwao twenda gutangatha muthenya umuthi gukurwo kwao twenda gutangatha muthenya umuthi uhonio ku muthamaki ni uronekana thiini wa riera riri twenda gutangatha muthamaki muthenya umuthi othe mathathiaga
mothe nĩ megũthiĩ othe matonaga nĩ mekuona arĩa mohetwo meciria mohorwo arĩa mũthamaki mena wĩimbo thiri arĩa mena ironda itarahona cihone arĩa mũthamaki marũra thakame ĩrotuma arĩa mũthamaki mena mĩrimũ ya cancer mĩrimũ ĩtaramenya kũrĩa hana mĩrimũ ĩrethwo mũthamaki nĩ ndagĩtarĩ ikaga Jehova twa declare rĩera rĩrĩ rĩiyũrĩte ũhonio twatangatha mũthamaki ũhotwo kunĩra tũhũthĩra na njĩra nene haha mwathani twa declare kame ngari-inĩ kame mawĩra-inĩ kana me mĩciĩ-inĩ mwathani awa reke magirio maithori angĩ mũthamaki mahũthĩrĩte mbeca ciao na mĩrimũ angĩ mũthamaki biacara igathira nĩ mĩrimũ angĩ makendia mĩgũnda nĩ mĩrimũ angĩ makendia ngari nĩ mĩrimũ ĩndĩ mũthamaki twenda gũtangatha magongona mothe manambarario nĩgetha maarie na marehe mĩrimũ othe generational mĩrimũ othe nĩ pattern ya gĩbamĩrĩ mwathani twa declare komboka na ma in the name of Jesus gũtirĩ mũrimũ mũthamaki kuma ũmũthĩ ũgũthamaka rĩngĩ kana nĩ mũrimũ wa cukari kana mũthamaki nĩ mũrimũ wa gũtũmwo kana nĩ mũrimũ wa gwathĩrĩrio kana nĩ mũrimũ ũrĩa ũkaga na iroto kana nĩ mũrimũ ũrĩa ũkaga ũtukũ Jehova nĩ twamingata mwathani na declare rĩera rĩrĩ nĩ twaricenjia rĩera rĩrĩ rĩiyũrĩtio ũkũũri waku mwathani rĩrĩa marangio nĩ maroho moru kũhũthũkĩra studio ĩno ya barũthi mwathani hinya waku nĩ ũronekana na ũhoti waku na magania maku tũtirĩ na nganja na nĩ tũkũĩ mwathani character yaku nĩ ya kũhonania wĩtagwo Jehova Rafa tondũ we nĩwe mũhonia mwathani ũkĩra ciana cia Isiraeli mangĩgakũigua na magwathĩkĩre ndũkamarehera mĩrimũ ya Misiri mwathani hena mĩrimũ tũrarega kuma ũmũthĩ na nĩtũretĩkia hawa andũ aku nĩ marahona arĩa mokĩte na andũ nĩgetha mahoerwo arĩa mokĩte na ciana cio nĩgetha ihoerwo mwathani through kiugo gĩkĩ watũmire kiugo no kĩhonania tũramenya kũhĩtũkĩra kiugo gĩkĩ nĩ ũrahonania nĩ tũramenya we waragia na Ayubu na hatirĩ handũ handĩkĩtwo rĩrĩa ahonire no akĩrĩkia kwaria nawe arĩ mũhonu mwathani tũramenya tũkĩrĩkia kwaria nĩ mekũhona tũkĩrĩkia kwaria magũrũ maimbũke tũkĩrĩkia kwaria mbaru ciohorwo tũkĩrĩkia kwaria arĩa matarahuhia manjie kũhuhia tũkĩrĩkia kwaria cancer thiri tũkĩrĩkia kwaria ngũite disappear mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twagũcokeria ngatho tondũ we hamwe na ithuĩ na tũtungatĩra nĩ reka maũndũ manene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo hona twetĩkia amen amen thank you so much na karibu sana mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV harĩa hothe ũratwĩrorera ũrĩ wĩ Kenya wĩ diaspora wĩ Africa no agatoka gwethaga Africa tondũ mabũrũri maingĩ ma Africa matongoretio nĩ Djibouti, Morocco, Tanzania, Southern Sudan, Uganda, Eritrea na mabũrũri marĩa mothe matũtũmagĩra message kĩrĩa gũtũmĩrwo message kuma Madagascar na Madagascar nĩ gabũrũri karĩa gako harĩa tageka ndo wa Africa wanda no gweta Zimbabwe Zimbabwe kwanya na Botswana Botswana kwanya na Nigeria oh yes rĩu gũguo rĩ kwĩna Ethiopia aingĩ mũno makĩria yes tugacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ inyuĩ mũtũrũmagĩrĩra mwĩ handũ hothe nja wa Kenya handũ hothe haruma nawe wĩ gũkũ Kenya tugacokia ngatho nyingĩ tũrĩkĩtie kũmenya ona gũkũ Social Estate kwanja twĩna mafans aingĩ mũno yes estate haitagwo Nazra yes na Greenspan Jacaranda yes area no Eastlands Umoja yes kũrĩa andũ aingĩ mũno matũrũmagĩrĩra Komarok hena family ha Komarok ire yatugĩte andũ megwĩtwo Aggression na Kanyamu rĩu acio no matũrũmagĩrĩra na bũrũri ũyũ witũ wothe hatĩra kũrĩa gwitũ Kangari andũ akũrĩa Kĩnyona andũ Kangari andũ Kĩgumo tũkũmacerera hĩndĩ ĩmwe tũkũmacerera acio kuu nĩ tũgũthiĩ ĩmwe tũkũmacerera ndikane krucio tũrĩbanga hau bara kana hau buroti I think so tũthondeke tent meeting kuu no nginya hĩndĩ ĩmwe mũtungatĩri ũgwĩtwo Wangũnjiri acerete kũu niĩ reke ngwĩre rĩa mbere kuona kĩama gĩkĩringĩka nĩ hĩndĩ ĩyo haya thitima cikĩũra ciorire mũthenya okay kũgĩambia kura agĩrũgamia mbura tondũ kwaihũire andũ Kangari ng'ima kuma kĩanda nginya rũgongo yes niĩ rĩa mbere kuona nginya mũndũ ekĩra hu aturĩtie maru oigire mũndũ wage aturĩtie maru nginya arĩa mekĩra hu magĩturia nĩkĩũra ũgora taũni ng'ima andũ maturĩtie maru let me tell you hĩndĩ andũ maiguaga Ngai andũ nĩ marekirie Ngai na nĩwe season ĩyo kwa hĩndĩ nĩ ngũrika kwa 2005 I think 205 hĩndĩ rwĩmbo rwa Jimmy Gate rwa mũhathara roima ũguo something 205 or 206 hau ũguo na hĩndĩ ĩyo nĩ kũrika nĩguo enzi cia
Pius Muiru hindi ria kwa ihoragwo kiharo. Yeah. Iharo itihoragwo muthi. Oh my god. Tuimaga ngongo na ngongo. Ni undu wa Ngai. Umuthi andu nginya kesha ri. Maroka na kwĩringĩrĩrio kwa mũndũ aingira kesha thaa 8 cia ũtukũ karigũ oimaku. Ikano iba nyumba. Katacho tumurucio ndio ima nyumba. Urakora sana. Yaro mathaa thita na thiĩte kesha. Alize imagine. Hindi andu mararaga kanitha-inĩ. Gũtiagaga revival, gũtiagaga open air. Kanitha atũraga busy. No bũrũri hingũragwo Sunday. No bũrũri kũmakie. Kiũndũ kĩu nona rĩera rĩu nĩ ndũcokete. Mahĩndĩ nĩ manjitie gũcoka. Nona Ezekiel 37 mahĩndĩ nĩ manjitie gũcokanĩrĩra. Na Ngai athondeka mbũtũ yake. Mũthĩ ũmĩcemanio ya gwĩtĩkia. No mĩcemanio nĩguo ndĩratangĩthia andũ nginya Sunday. Habari rũciũ tũna kesha nene mũno barothi. Nĩguo kwĩna kesha nene mũno. Ndika mũka mwena mwena mwathi mauma kũrĩa Marindi. By the way Saturday. Mũgĩkiuma Marindi kĩrĩa na kana maũndũ maingĩ. Tuma kũrĩa thaa tũkũraga 6:55. By the way igira tũĩ tũkorwo tũgĩcuka JKI. No rũciũ Mr. Maina nĩ arerire mũndũ gwĩtwo Hiram. Nĩ agathi gũcerio nake rĩu kũrĩa kĩrore mari. Handũ ũguo. Gũkũ na nĩ ekũgeithia andũ tũkĩrĩkia. By the way, Hiram gũkũ by the way nĩ ekũmũgeithia tũkĩrĩkia. Gũkũ kĩrĩire studio no mena nĩ gũtũkana mũno. No nake nĩ twamwĩta Kesha. By the way. Twamwĩta Kesha. Ona mũndũ tũkwenda kũnyita mũno Kesha dikane nĩ arĩthike Maina nĩ arĩthike. Maina marĩ. Maina marĩ. Sigwĩciria nĩ arĩa athiĩ Kesha. Kũringana na njĩra ndĩ mũthikagĩrĩria. Maita maingĩ mathaa ma Kesha ngako busy. Owe rĩu akorwo kĩamũkĩra thimũ cia andũ a mũrĩmo diaspora. Nĩguo kwa kĩamũkĩra thimũ cia diaspora. Yes. Koguo rĩ Ngai nĩ gũteithia tũtikanacererwo rũciũ kũrĩa. Nĩgetha kũngĩkĩgĩa na kamweke kau tũke. Na ndĩiguo nĩ Kesha mbere kuma kanitha hingũrwo. Ona tiga ũguo nĩ Kesha tiga ũguo andũ othe makona mabata mandĩkĩte maratathi. My goodness. Tukamara harĩa tukamaitĩria maguta tũmahoe ithaa igima. Wanyambura rĩ. Na no anjĩrire we. Wanyambura ciĩgie Kesha nĩ last Friday. Acokeire njĩra. Ndiũ ũrĩa ekire akĩroraga poster akĩnjĩra nĩ cenjirio nĩ 14. No ndĩreciria nĩ rĩrĩ nĩ tondũ hihi nĩ iguĩte atĩ nĩ tũkandĩka mabata tũmarĩ harĩa acoka aririkana oneirwo handũ ta hau. Oneirwo handũ mabata mandĩkĩtwo magĩikio we. Na ndika nĩ amenyaga ũguo. Na ndika nĩ ngwĩraga immediately twaranĩria thaa thita cia ũtukũ thimũ yake no kũra yorire. No anjĩrire. Koguo mũthenya ũngĩ ambidi wetherere raini. Acid prison ethe thimũ. Mũndũ ũrĩa kĩama kĩroka nĩgetha. No niĩ ndĩciragia atĩrĩrĩ. Hena mbendagwo ciũre. Matikahũre thimũ. Hena mbendagwo ciũre. Ngai arutaga wĩra na njĩra tũtangĩhota kũ understand. Gũkorwo kana hihi korwo hena mbe hau ĩngĩ ahũrire. Nĩngirie kĩama. Akĩhe story hakĩrĩ Vika wĩhũa hea story ciake. Vika. Hau. No ndendaga ũhoro wake. Kanya kau mere kangĩakorire Vika. Inue wa insistaga no ndendaga ũhoro wake. Agũci namba yorĩire hau. Anyway. Wow. A story for another day. Yes. Na very soon mũkũmuona harĩa rainĩ tũkĩrĩa story. Ta mere ũguo rĩngĩ hau. Very soon mũkũmuona harĩa rainĩ tũkĩrĩa story. Tondũ he message nguonete handũ. Ũguo ngĩhiũnga nguonagia message imwe haha tondũ andũ aya matugaga atĩ mũndũ haha. Haya, ndawega atĩ. Haya atirĩrĩ. Hai. Hai. Andũ maciagia kĩrĩtwo rĩngĩ ta Wanyambura nĩ rĩitherũ. Matito we serious. Haya. Ili njuga no ni magora kũrĩa ũguo nĩ tandũ akĩrĩa. Niĩ rĩu nĩ mokĩte matirehitha. Rĩu matirehitha me very open. No igwe kwa Josi ũrĩa gweta ndamwĩra hena mũndũ. Ako in case you think otherwise. Namba ĩ hau. Tigo akikoja ũrĩa andĩkĩte. Eno ritũ. Rĩu nĩ ngwambia kwanĩrĩra tondũ ndona ũgwati.
Niko fatari murehe ha tondu andu matirona kiria. Anyway. Koru. No reke ngwire ni ngwitanite roro kore ya rume na mathino imira ingi. Kule Facebook. Aria single ndamenya kwina ugwati. Koja heka nyamu wekirie no na riu ni uguo. Turiri one dina kibarua kiritu muno. Tau ndetirio muthuri wa miaka around 60. Aha. 55 to 65. Yes. Ndari aronekana na acio ni athuri tatatu njitetio a miaka 55 to 65. Njitetio wa 45 wa 50 a hau area ya 40. Na Farothi aya maretia 65 tia to dio. Asha. Du tawisho wa 65 era 55. Sawa. Au ni sawa. Ni sawa. Riu koguo na kiria gwikite kwina thina wa rume by the way. Thina waguo ni kwa address nginya ni thirikari. Kwina thina wa rume. Mundu gya handika. Si kule we. Ora mundu gya aruga ate ahoguo. Ndi thiaga. Muruga ndathia kesha, uga ni athiaga. Maira marga. Niko mwendete. Okay. Reke tugetikia na rucio. Iri kwena thina wa rume singo. Yes. Na ni ngwenda kwanirira haha. Please aiko we muthuri wa kindu miaka 55 guthie nginya 65 na nduri mundu uka inbox yakwa. Wow. Aiko we muthuri wa gatagate ka miaka 40 guthie nginya 55 na nduri mundu uka inbox yakwa. Yes. Please, urgently needed. Urgently needed. Urgently ndigire gucoka kwanirira ri. Yes. Ndu hena gathina kamwe Reverend gugite. Yes. Athuri aria matari na nduri matire yaria. Araikara atari niwe ni arafatana no ndare yaria. Please, ngora inbox. Namba yako ni 0798 008 008. Please, uka inbox twaranirie tondu hena atumia njui ega. Yes. Marafatara andu. Ega piu. Na ngikoro we muthuri we haha na kana ona imwana kena ndoi kuyaria. Ona eno wandike. Tau he mundu urenda Mr. Maina. Na niwe gade mwire. Nyambura na muira ndahurirwo thimu hau. Mr. Maina urego. Oyo mwako uka. No menye wa Nyambura ari hotu ndahurirwo thimu hau. Mati orako Maina wa gadi. Mundu amwenda. Amenya ni afi mundu. Riu koguo ri. Riu kwena thina. Tando nawe no tangatha hana nona message riro. Ona tau tie gicui giakwa ndaneanire gikanene hithio ri. We. Gane gege gugura tukiwa gane gikaria gikanene hithio. Hey, we, kwena thina. Let me tell you. Shida iko. Una mundu rega kuwa kuna siri ndani ya nduma ri. Mundu maria maroka thiri ni marendererwo inbox ri. Na reality ri ai haha ri, it's very different. Tamaka turathomithia andu tukamaruta kiroho, tukamateithia muno gukura na maundu no matiri andu. Na ni uru muno ringi karumbeta kahuhu na iguru ndugabataraga mundu. He mundu ndireririo guo. Yes. Au ti iguru ndugatwarwo ni mundu. Yes. Ona taru kabisa karu gwikitwo atiri gutiga kona kabisa ta iguru. That is it. Kabisa kau ni gaguku. Eni na mundu waku. Ndimekeire kabisa Facebook. Kabisa keho. Na maniki kira kugiririo kinya haha. Ru kabisa kau ni gaguku. Tika muci wa matuini. So ni oru muno tugakinya iguru. Orage na ri korwo. Urakora ndande honokete irathie matuini ni sawa thithina. No please. Nona kuria. Ona ginya ndeciagio na gutiga ko ginya na feelings. Utigakorwo tutakona mwiri uyu twakona mwiri ingi utigakona niki wetereire makaritha meho bete iti irathira cirio kuo sheria house iri okuo. Yes. What are you waiting for? Eure no wega ndakihutia hau tu no ko he mundu ndirariria he ndungata cigana ona ndirariria haha mutiga citu timenyaga na tutionaga ona tukihunjagia na ikorwo we haha ni ora mundu kuyariria ni fata nwikite ati rucio tukese twako ndwandike bas uyu hana ni andikire na akiona mundu nie tukamaiga haria beto magi no ihoya riri ricokagio instant. Yes. Ndetikire kuri mahoya macokagio nginya in less than an hour. Yes. Na gutire kindu kiuru tongithaka na ihoya riu ritwikite answered uthake na mundu ucio ihoya ri acokio in less than an hour
nĩ mũndũ confirmed. Yes. Cũcũ witũ rĩ, ngwĩra ũhoro wa cũcũ witũ mũno korwo nĩ aratũtigire. Nĩ atwĩraga atĩrĩrĩ, na andũ a Ngai mũkahoyagĩra atumia. Ũkĩhoya maũndũ-inĩ rĩ, ũgatiga gũtua atĩ rĩu ũcio ũkamuona ũtekũmũhoera. Ngai nĩ ũheanaga atumia arĩa. Yes. Rĩu koguo rĩ, niĩ hau ndarĩkia hau. Koguo athuri acio ndetia, please magore inbox tũmekuo. Fair. Ona iko rĩngĩ mũndũ nĩ mũtumia nĩ akuire. Ndũkoneta atĩ tokũhikia ũngĩ nĩ ngiaku. That is it. Asa. Wahota gwĩtuĩra na past yaku, ũthũkie future yaku. Aya. Rũciũ mũke kesha. Maũndũ macio mothe ũkandĩka ũneane. Na arĩa mamũrĩmo rĩ, ndwandĩke. That is it. Tũma, tũkũrutithie maratathi na ĩkũ waku wĩna nake na nĩ arakũgia. Andĩka. But that's it. That's it. Ona ko nĩ iyĩtwo. Uga kĩhigo gĩaku nĩ kĩritũ. Yes. Na wandĩka no kũhũtha gĩkahũtha. Tarĩu no wandĩke hau wega, Jehova ndĩrenda ũyũ wakwa ahonoke, atigane na njohi. Yes. Wone tarĩ itherũ atigane nayo. Anyotoke uri muocio. Ngiri muira ngiri andu igana ona faru. Ndako ni simu iria ndikiro ni andu me haho. Icio no ciama cia andu by the way. Kwaja hau mwathiki munajira ati mukunjie kwaja ni ndiramaka. Ati tando after mahoya ngari ire ngai araheire to ngari oroguo. Kwaja hau no hanga. To ngari oguo. Kwaja uga to ngari hivi. Ni ngari njega. So tando kire metekerie ngai ni gukuheaga. No na ndafroti ndakora guthomera testimony ya mundu haha. Uria gwetire matigana muthuri wake akiuga ati ni hada utinda ngigiana na thuri ri kabanyigire lesbian no nikugweta ugweta ndogia na muthuri ri nyigire lesbian agweta na kanua ati kuma hau arumere majire kumukora komete utuku ginya thungu ginya twana ginya nyamu in fact nona ginya ndekete ati eriragiria nyamu endaga ru nyamu ikome nake no niki ni muthuri mahitania nake no amena ginya thuri ati guru no atukire lesbian na kuma hau nona maundu ma mukorire akeje nginya masturbation akeje mugia mahomo makeje ukoma nake na nona hindi iri anjire kuhinga nduko ithatu uria kwahanekire ati ehingite uguo akiuga tanyito ni gatoro ati ngona soso wa miaka 40 to 45 asomoka thiini wake gicoka riga kinyito gatoro ringi akiona mundu rumwe wa miaka 25 auma thiini wake kiundu kiu gia kwiririria na gia gutuika lesbian kia disappear uguo nondu ucio githira. So meaning kiere kiroho kiere thiini wake gukire ndume ha farothi ni kiroho gituma matikahike tari gukire ngi oenyewe nio merogete da ayeni kuyo hana kanuna ne kumera haha kanu ga mundu kuga ati ni ndahikire Jesu tondu haha andu moigaga uguo haha moiga ni ndahikire Jesu no wega farothi undu cio no ku affect no wega farothi ri tukigira hantu tukora maundu ma mothe ri na nitukuona mutumia uria uraga thakame ri augaga ndahutia no confessaga ndahutie gicuri ndahutie no kuhona aumburaga uguo omothe ugitorugite ati ndahikire no wega Jesu ri ndakuhikagia physical good maundu ma spiritual tandu maundu mangĩ ndũngĩkiuga atĩ Jesu atĩa kũgwahikĩire Jesu spiritual no mũndũ ũmwe nĩ ũrabatara good tandu Jesu ũcio rĩ eno mena Jesu nĩ wombire thĩ tikano yo ũguo thĩ yombirwo nĩ Jesu okay thĩ no yombirwo nĩ Jesu koguo in short nĩ wombire Adamu mũndũ koguo ndũngiuga atĩ nĩ akũhikia Adamu no angĩakĩhikirie tene report menayo utinda ukiuga twahikire Jesu haha ti kionani uri tarenda arume ri waya na uganie he mundu gikiko giki ICU na nima no njitikie tondu he kaundu commentetio na hindi yo yengi tukiaria uhoro ucio riu koguo ucio ni rabatara akuone kando ati hii maisha ni unfair ati wale hawana wanataka wale hawana wanataka wale wako nao hawataki kwa nyitano haya riu hau nati horu haria horu ni riri uri urakwenda ndarako uri urakwenda nduramwenda na wewe uri urenda ndarakwenda hau ni horu wanyitanu piu koguo akore wina nake nyumba ona ndagutambura riu niki giki ndahikirie ogakwa hena ungi urakwenda nja we gwaku uyu waku biu ndagutambura no hena ungi we serious na no enja uria nake we njora kwenda ri wake nake amugiaga
Aiko muturire waku hana uguo rucio wandike ibataro riu. That's it. That's it. Anyway. Orocio ndo rĩuka kwaria na wandanduku tondu ucio niguo ũngĩrabatara kuhoerwo. Mwe tũraria ũhoro wa mĩrimũ tondu mĩrimũ ndĩraikara mĩĩrĩ rĩngĩ. Yes. Tũraingata mĩrimũ mũthenya wa mũthĩ torĩa twamwĩrire. Mũngiuga next week tukaria ũhoro wa ihiko ri. Tuciarĩrĩtwo na cio nicio ingĩ ciĩ no ingĩ cia ICU. Ingĩ cia thieta cietereire surgery. Actually Frauthi kire tũruka kwaria haha ri. Ni magongona marĩa mahoraga ihiko. Altars that fight marriages. Taro he magongona mahoraga ihiko. Na iko na tukarike na njĩra ndĩku. Iko gwĩ kĩndũ ngo mahoranaga na kĩo mũno nĩ kĩhiko. Na maũndũ macio no nginya tũrĩka kũmaria haha. Nĩguo. No Frauthi mũthenya ũmũthĩ ri. Yes. Ni ndatinde kanitha-inĩ. Tandũ nĩ ngwenda gũkorwo kanitha-inĩ mũno. Na mũno kĩrĩa gĩtũma nyende gũkorwo kanitha-inĩ o tandũ wa rũciũ nĩ tandũ ũmũthĩ. Wow. Ko ni ndatinde ngĩrekereria Barũthi. Ona nyuma nginya neno nĩgetha nyandĩkage ũrĩa ndĩraigua. Nĩ tandũ hoi-inĩ ũmũthĩ. Nĩ tandũ Barũthi gũtirĩ kĩndũ kĩega ta ũrĩa mwatangatha. Na nĩ ngwenda nguonie message imwe haha. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kĩrĩa mwatangatha. Na mwatangatha Ngai nĩekaga atĩ he mũndũ atũthikagĩria Sunday atũbaraga online na akiuga atĩrĩrĩ ndĩragũthomera akiuga atĩrĩrĩ okay akuga praise God Reverend ndigũthikĩrĩria rĩtwa rĩake I will start with a testimony. Remember the Sunday you were praying ukasema kama uko na kidonda ama boil God is healing you. I was one of them and I got healed. Wow. So twatangathi na ibada arauga thank you I was not there I watched on YouTube. We are YouTube twatangathaga kanitha-inĩ tũgĩtangatha mũndũ wothe wena ironda kana mahone no kona honire. Wow. So meaning arĩa mamũkĩra declarations nĩ mahonaga na Barũthi no ngore he mũtumia ũrangenĩrie mũno na nĩ kũngenagia mũno haha nĩ testimony ngwethaga haha okay nĩ mwanake wĩ haha akuga mwanake ũyũ rĩ aranungaga matũ aranungaga matũ tondũ korwo na ironda thĩinĩ wake ukaumaga uza okanungaga mũno nginya kamũconorithie mũno atĩ no nake etĩkirie oro ũguo in fact guga nĩ from brother from Nyahururu ũguo noguo Ngai amũrika na aramũhonia sa he ũngĩ haha nake by the way ruga atĩ ararĩ na growth haha ũguo growth ararĩ haha ũguo nake etĩkirie oro ũguo na ĩra disappear nĩkĩ gĩgũtũma we ũrathikĩrĩria ũmũthĩ wage kwamũkĩra ũhonio waku aikoro ya tikanithini mokire makihoerwo asa aya ne declaration ya mikiro makiamukira na Barũthi nie ndena witikio muthi na tondu nyuma kure mahoa-ini na ndikio ndakorwo wandike hingo ogirora twandika haha twandika undu fani muno gutikuiguika mirimu ringi na ndindo make declaration yo nyumba-ini yako umeke declaration iyo kuri ciana ciako umeke declaration iyo nginya kuri muthuri waku na reke twamerie moke othe umuthi na family yothe na mbere ngiko nginya mwana waku ndari hamwite to ni tukunyitana moko tukanje mirimu yothe na ndina makuya ndo cancer umuthe Barũthi ndamaka muno ni hoyo ni andu tana mahonete cancer 4 of them cancer can disappear in fact he makiri muno jira na ndakoda hagira uguo ni ati ni muhunjia ndakiri cancer stage 4 ndari cancer stage 4 na rĩu ndirĩ cancer. I remember mama ũcio nĩ kũheaga testimony all the way from UK. Cancer stage 4 ĩra disappear. So koguo ndũkone cancer ndĩngĩthira. No growth tondũ he ũngĩongeria fibroids ira mũgiyĩte mũno ũmũthĩ fibroids ira mũgiyĩte mũno no nĩ cia disappear. In fact araugaga atĩ ciakũrĩte mĩena yothe ciekũrĩte mĩena yothe ya uterus mĩena yothe no nĩ cia disappear gũtirĩ fibroids rĩngĩ koguo kana fibroids kana kĩngĩ kũgiyĩte na kana mamwenyo te iguaga kana ndaragia kana ndathiaga mwĩtĩkĩrie ũrĩa Ngai areka ũtukũ ũmũthĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũringana kũrĩa ũrĩ ĩto ũcio mwĩnake mwĩrĩ oke hau ona nyitana na mũthuri wako hau ona kana nĩ ngoita he mũirĩtu nĩ ngakũni hĩndĩ ũkaga kanitha-inĩ mũirĩtu ũcio mĩaka yake yothe nditikire tuhũthĩre kĩkuũ no tikiega ndĩmuoĩ maitho make makonokete ũrĩa maitho ona maitho mairũ nĩ makonokufie atĩ rũithio rũkana rĩu no rĩgwe no mwana ũyũ hĩndĩ atwarĩire mamu wao rĩ ngoita ya na thĩinĩ agirie ngoita ya na thĩinĩ kũtia na nja koguo ngoita na kũu thĩinĩ koguo ĩneneheire na thĩinĩ na nĩ mũgia mũno koguo ĩka affect nginya maitho makahana kũgwa so niĩ mũirĩtu ũcio ndĩmuoĩ ahana ũguo until one day no ndukariganirwo ni ukaganitha ni ndamuona uguo anditindanire until hindi mwi bada ndetanire mundu wothe wina ngoita akiumira
Na tondu ino yake ina thiini kugu ndumio. Turona itarakioneka. Ngai no akwaririe kana we mwenye wagioka kiuga atiriri oerai. So hindi gwetanirwo andu othe mena ngui ta maumire haria mbere akiumira muritu ucio. Na kira makene atiriri ahoerwo. In fact mamu otono wa ha ciama itanacoka kona muritu ru omuthe ngo mamwe we fogondirikane kajire ngai ere me ndoni muritu dina menya nwe agitherete kinya guku kana kiritu kega kihudire kiugi kino ko ne kirita ritu kahana gacucu tondu ru akurite guku akeka ati ni tondu uria ngoite ya murite no nyuma tini ahoerwo acokire kairitu uria hana botige ngoite no ndia thinjirwo do Kukiri mundu yahana atikitie no athinjirwo to ni erirwo. Akirwo no. Riu he mundu urarigiririo rauga akarigwo ati pastor nikiuro ni ndienda mbeca ngathinjwo. Fulton turoka hauri na maniri. Ari njamba ya ita no ari na mago. No ari njamba ya ita ni atogorogia bahara ni oikaine ari na ritwa no ari na mago. Na thikiriria akiandika kairetu magithi kurwa bahara hindi imwe na Israeli. Na mathikorwo bara ri akinyita kaire tu bara ini akigwa kare ndina mundu wa wira akigwa karutagira wira eta ngombo agikoya akaruta wira na ndanamenya kire tu gaka manenge wa mutongoria atwara nyumba kiama giake ndaro ina murimu na ndiretikia ungiona ri commander na mago na menya mago matia honagwo hindi yo ndenda ruone umenye hindi yo thino akirikano kire ikuru kuhona mago hey matigo uguo mago ginya nyumba ro ikaraga Egento no mago afite fujago idhario mago so kira makene atiriri na kwenda Mr Maina athikiririe muno ithu handu turiga gubingana nake amuthi athikiririe njira atiriri ngukunyita nguhenie twathie ku handu thie nguigiritie thibitari no amenya gitumi ngimwira asa yani turakarania ni undu wa Ngai Nijire atororera Uri gutheka tu Pastor Garui haria idea gutheka tondu andicaga Pastor Garui yeho ngimwira horera Ngai ndaremetwo yes tu siria tiri ole siria na mani ndathi vitali akire gitonga akire commander munene wa thigari ni athiete thigari ciothe cioikaine gutire taingirite gutire taingirite na heva siko guthomera ni gukumakia heva siko guthomera tukinya guthomera imwe gukumakia muno ndende ruone kaire tu gaka gikoya agikahewira ku mucii kiri tu gaka kiona munene wake ri akihitoka ri ringi ni arathua ona kiona mundu uyu ringi moko ni matinikite kainiki akira mutumia wake na mani tiri nari korwo mwathi wa koma atongana na munabii Elisha wa kule Israeli no muhonie no kire kima kigene kire tugakari faruthi ni atiriri gutiri mundu ngi wahonete mago atiga kaigua igakaigua ati he mundu rahonire no mitite hende ya Jesu teno igua hege tu mukira honire okagia nawe tiko toneke atia kire tugakanie kamakagia muno gutiri mundu kawira na no bakandika na gutiri mundu ngi honete mago no kire tu akanigeteketie Ngai nyahonanagia kire tu akanigeteketie ciama na irikekaga kire tu akona akirutaga wira kuria nigeteketie kiu kia munabii ati munabii aria manigo kuhinga nigeteketie na ndoe kana mundu ri kinya wandikite wira toko wa mwandikire nigethaga uteithia uthikirie chano na abarothi nigethoka hona gukire andu monirio haha ni andu angi awira that's a boy ati ni ndathi magone chano ya abarothi nduthi uigi uri reke ngwire airitu ingia wira ni fani yakwa Aini. Hata ukore kirete farothi hau na ndunjui utothikiririe uhone. Ndirama ni farothi ni makire umuthi. Mutumia no ahorire. Ati ni ndie ndaigwa rugano rwaku. Ndaigwire kire no gabisa ugerekerire. Ati ndaigwa rugano. Ti oguo. Ndemutemura ndo ta 10 matare maigwa. Ni mundu gia ndikana mu US. Ati 10 matare maigwa. Mathikiririe maundu macio konya mekunjiraga ati tutumire part akunjiraga ni hende ru ndiratho thiru ati ne hende part 4 ati hori ati makomura ni agakinya part ya 14 ru yakoragwo ni atiriri ati wewe ya part 1 ri utonto thikiririe to ya part 2 ya mwetware ku YouTube
Thi mwethere. Thi mwethere. So kwe andu mahuthikaga go connect andu na ciama ciao. Gukire andu me haha na mokire na andu ao. Ona ringi andu matia matwerorera. Omuhuriire thimu amura omuthi ni turahoera mirimu. Turafundithia horo mirimu. Ona he ungi utekwirite tundu kui. Wamenyera ha kire kirahunjio muthi. Wikiria ringi. Mwire nä tå rarega na mä rimå othe tå giä kana nä generational kana mä rimå ya cukari kana ya asma tå nä tå kå ria horo mä rimå tha ici aha å må thä bå gå tirä må rimå tå ratigia tå tirä na ihenya må no bå må tirä na ihenya må no so itä kä ria ngai haha ona kaba twage maå ndå maingä må no haha no tå tige nä twakanja må rimå å cio wa arthritis tå tige nä twakuonia atä gå tirä må rimå kå igwä ka gwaku rä ngä nä kå gwania so imagine kä rä tu gaka karuta wä ra nä mangia kahuthirie ona ringi tokona tandu nä gå tahwo gatahätwo nä mangiagirwo kareha tiga ũguo mũirĩtu wa wĩra rĩ nĩ maita maigana akwĩra akaũndũ kamwĩra rĩ ona tiga ũguo kwanja rĩu kwanja mũthuri wame kũhĩtũka niĩ ndĩ na andũ marĩa gũtaga wĩra ndingĩkora barothi airĩtu wĩ wĩra nĩ mokaga kũu no tondũ rĩngĩ magĩũkaga no maya magĩũkaga magĩthiaga magĩũka koguo niĩ mũirĩtu nĩ ũkaga na agathiĩ tũtarĩ twaria ona kũgeithania aca so ta imagine mũndũ ta ũcio na Ngai amũtũmire kũu na gĩtũmi gaka gatũmĩtwo kũu kĩrĩtu kĩrĩa kĩngĩ nĩ igwĩ kairĩtu gaka rĩ na nĩko twakinyie igũrũ twatũgana nako kangenagia mũno ona ko nĩ gũtahwo gatahĩtwo gatirĩ na wĩiru na mimi nĩkangĩugire atĩa aya mandigithũkania na gwitũ ane ko hamada mai mari bara-ini gagĩtahwo gakĩnyitwo kĩhinya ti kũruta wĩra kwendera katorirwo kũrĩa kĩhinya karuta wĩra kũrĩa kĩhinya koguo nĩkangĩugire ndokue nawe mũndehire gũkũ ndokue na kendere mũndũ ũcio ũru no onokorwo gatwarĩtwo kũu kĩhinya ti kwendera karĩ na ngoro ya kwenda gũteithĩka na rĩkorwo Ngai akũhe ngoro ya kwenda gũteithia mũndũ mũrwaru ũmũthĩ na rĩkorwo Ngai akũhe ngoro ya gũteithia mũndũ ũtaiguaga ũmũthĩ na nafuthi nä ngoro yaku nä kwenda gå thiä kå nyitä rä ra må ndå å tarä hota ngoro ä yo nä ngoro ya Ngai nä ngoro ya Ngai kä rä tu gakae na ngoro ä yo so gakä ra må tumia wa namani na rä korwo mwathi wakwa atå ngana na mwanabii rä u hau nä ho hamakagia gatiguä te må ndå honete mangå gatiguä te må ndå eraica hoeire mangå in fact kä rä kanä ro kä rä a gä korå ä kä rä kanä ro gä korå tå tirona andå makä ona mangå for your information Ngai nĩ ahenete nginya procedure wahona mangũ ũrĩa wabatiĩ gwĩka ona ũrĩa ũbatiĩ gũthiĩ na kĩongo na ndutura cigana igĩrĩ na ũrĩa ciabatiĩ gũthĩnjwo thakame ĩharũkio rũĩ-inĩ ĩno ĩngĩ yoywo ĩrikio thakame-inĩ ũguo ĩcoke ĩrekererio ĩno ĩngĩ yabatiĩ yoherwo kamũtharaba-inĩ na yohwo wega ĩrikio kĩrĩa na ta imagine gũtirĩ nĩ mahonete mangũ no ũyũ nĩ etĩkia atĩ mangũ ona ko gũtirĩ mũndũ honete mwathi wakwa nä ekåhona na rä korwo kwä na andå maretäkia å må thä onako gå tuä kaga atä gå tihonagwo må rimå å yå we no å hone onako gå tuä kaga atä we ndå ngä gä a ngoro nä nene he må ndå rangå rä må hunjia ngoro yakwa ndä rä nä nene ndiamå niä nä nyonete må ndå na irima ngoro nä nyone må ndå ngoro hingä te 80% Ngai akä mä cokia namo so kana nä ngoro må rimå å cio rona to tangä thira kä irä tu gakagätekagia mangå onokorwo mangå gå tirä må ndå honaga na mangå nä ya gå thira na nä agå tå ma andå mekwete na mangå nä å kå ingatwo na kå in fact na bahati ya namani nä atä ndarä Mũyahudi ndarä kwarä Mũyahudi na ngä ra kä ugä tä angä ingatä two na kå må no no nä imagine agä tå mana kä mona thiå mwere atä atå ngane na mwanabii so kä rä tu karangenia na tä rä rä nä getä kä tie atä mwanabii aria må rimå no å gå thiä na rä korwo bauthi amamenya å må thä tå kä rä tåhana tarä anabii ao kä rä a tå kwaria haha mana å gä kå hinga gwaku ringana wä tikiumanaga na kå igua kiugo gä kä kiugo ä rä igua haha nä kä gå gå cenjia må tå rä re waku gä kä kiugo ä rä igua haha nä kä gå gå cenjia mwä rä waku ririkana marä ko må gä te atä a kiugo kä a Ngai nä herothi gwitå nä guo marä ko må gä te kiugo kä a Ngai nä afia so wakä amå kä ra å mokagä ra afia nä kä tå gagå tarä ria kä rä tu gaka nä getä kä tie mango no mathire ngakiuga nä atå manä rwo rä u haha nä ho hamakä ngie rä u na imagine make mutumia agithie kira na mani heke ile tukaruta wira kuga ati ungitungana no mwanabii wa kuria Israeli no hone ha mani akirigo ni kai tukaruga atia ni refo ya ko thingithe mwanabii bali ni mwana na gwekire era mandiko mugete atia ukithoma mandikire moira marwa makiandikira muthamaki wa Israeli ati tohonie mango
kaire tugatinuga muthamaki no rahonania mago kauga Elisha no rahonania mago no na mani akihuthiaga kangi wate ni jethe munabii muri na pesa na gari nene jethe sa ni digieka ati kiandikira muthamaki honia mago muthamaki atu arahonania in fact muthamaki anyita maro marerigirwo ki muthamaki na oni ando ni maretha ni maretha tando menye ni ahoritwo hindi ingi uye muhore hindi ingi riu cokio ni andu mara muhurite na maria nginya kaire turi na maria andu amwe mara tahari nio mamondekera marwa ati kirgo ni ngihona ni atia in fact ukithoma mandiko arakaria muno akina no gwathoka taburaga nginya nguo ciake kirgo guthia ati Elisha akigore muthamaki uga no rete buranga no ria makite akiuga mwire yoke kuri nie Elisha nigugire mwire yoke kuri nie hau ni hona mani athire gwetha Elisha no ndeteketie kire tukaria asa tando kone eteketie agiethire gwetha Elisha direct no ndathire kwa Elisha direct ati level yake ni akugera kuri anene ijeragia na anene nie level yako ne anene ndingegera haha level yako ne anene ni ai ni digemite ya kuegerera Elisha cio jethe tigo guo digemite kiria ke bas direct no ginya begere he mundu kiria MC wa itura riu nu no ni MP wa itura riu MP ni uriku iyo ni bakasisi kana besti kana nu ati ni dada kwina parking ori kire giwe kumbe dadora no kumbe dadora ni gwathirire akora okero ginya na cioro important takire kimete Uganda uririkanaga idia inauguration yatugirika ire discussion ikiiba agi Uganda dore yo kure hari hau but he mutumiro kireira orangenirie muno in fact this ni matorogera muno gera ne muthigari by the way na ndakurete kiria ne ru arahonire piu arahona mwiro wake piu magokuguru kurahona piu indo ciothe arahetwo na ciguku aroke muhonu piu ati ginya thigari ringinira maka kurathiria atia in fact mabangite family yao yothe moke gucokia ngatho kanitha-ini so tatua ru aratendimira ku services Wednesdays ni aroka Wednesday akamwira mebangite guka ki na nathikiriirie tu uguo to nona to gurathikiriria tamaka no gwathikiriirie Farothi ndokire kuhoro kanitha-ini gatwathiririe ambire step ya mbere ambire kuhoro online iyo kinu gacokire guka kanitha-ini no ndonoka ha guthikiriria Farothi watha utithio roguo ni Ngai gutumire na Ngai ndagominathagia andu ake oro uguo amagominithanagia hena gitumi na hena gitumi na wishiko ni hedo marathikiriria maji kwirathira onoko ndu murwaru no mamonyi ni murwaru noko ndu murwaru na yo kazi ni murwaru noko ndu murwaru thaici no yo brother ni murwaru neko no mwitikirie ndu hane kiritu waka ndu mere hena munabii na hali kiugo ni ukuhona ino meandika marua Elisha mutumanira na mana thigari ciake athiginya na thigari commander athire kirogo mamurango-ini kiuga ni jitu Elisha nigetha okianjigirira guoko nigetha hone na Elisha no kimenya nie we Elisha aikarire gitanda-ini ikaro gitanda-ini agitumana nake athio mwere athie njorani yoge maita magwanja kutekiri niki ndanoka kunjigirira moko hey Elisha ni ageragia tando riri ati ndamakire ati niko madoka ameko ni agi magikirie ati kwaja in quote ke hodere in quote anafia gain quote ni chance ya pesa ni chance ya bia na tukarigani ndio kitana pesa akuete pesa kule magia bila kwao akuete pesa tarakeje yo Farothi na ndia me nimekuigua ndore meha nimekuigua kwa ndo maserete Sunday na Sunday na rebi somono akimetoka na gifatithania
koguo ndarikia ndathia gubatithia koguo ndi na chance yeka na rutu mubatithania ri uguo umwe mate mai-ini mawatire mai mahehu ri kwenda ugathie kanyua ta kahwa nigetha at least wiki ati riu mendaga njikare na othe njikete ngimeraca ukaiga tagatini ka wiki okotigo muke Sunday makijiraca gĩtũmana ngiuga ndingĩhota kuma thaa icio magoka kĩ mena bahaca na mbeca aja makiuga ngĩmũtwarĩre bahaca ĩno ĩna mbeca bũrũri ko gũkĩte tũgĩ na ibata ũnengere bahaca mbeca ndihũthagĩra ndari mwe oya bahaca ĩyo mĩige nĩkĩo kũrĩa hena tũandũ kũrĩa ofici-inĩ iga bahaca ĩyo na mbeca ona ndũkamĩhũthie na marũa macio bahaca ĩyo na mbeca icio nginya hĩndĩ magoka nĩguo makanjĩra nĩ ciake nginya thaa ici irĩ hau ona manina mwaka cigũtũra hau nĩ ciake wanena mbia tondũ okorwo nĩ kũhotha ũngĩhothire harĩa mbere na tondũ tũtiarĩtie rĩ na niĩ nĩguo ndigũkuona icoka na bahaca kana ũneane harĩa mbere no ndũkaneanĩre oke ofici cio ndioyaga cikarĩte hau nginya thaa ici atĩ ti bahaca ĩcũvaga maũndũ maku ti bahaca ĩkũhonagia bũrũri thaa ici ona woka rũciũ kesha kakwĩra ĩno bahaca ĩrĩ ha na ĩna mbeca njega ĩna mbeca njega na ndĩna mabata mũno no ĩ hau ndingĩhutia wahutia ũĩ atĩa reke magoka ona okorwo nĩ mĩeri ĩrĩ magoka nĩ tũkaria coke rũkorwo nĩ bahaca ĩno rĩ tũmenye ũhoro wayo ti mbeca na nĩkĩo Raisha amũrire thiĩ no nĩ kuĩte indo kuĩte mbeca nyingĩ mũno na kĩmũrathi wĩtobokia kiuga niĩ ndigũthiĩ ndigũruta kiuga ndigũthiĩ kiuga niĩ gwĩciragia atĩa kũnjigĩra guoko nĩgetha hone no nake Raisha ndaumire nja kũmũgeithia na nĩ wega andũ aya metĩtwo inyuĩ mũrathikĩrĩria ndũra mwĩtĩtwo nĩ inyuĩ mũrĩa hunjithikĩrĩria ndũgateng'agĩrĩre ngari ĩrĩa yũkwo nayo ndũgateng'agĩrĩre bahaca ĩrĩa yũkwo nayo amba ũthikĩrĩrie Ngai. Sometimes we miss God nĩ tondũ wa kuona kĩrĩa gĩoka Raisha kũigua no wĩ gwakwa nja commander kĩateng'erire mũno no ndaumire ambire gwĩka ũrĩa Ngai endete kĩo nĩ athiĩ ona mũnene ũguo ndaumire kũmũgeithia ona kone isugi baja heania instructions kwenda tukigura irisha nikina akikai chance teno gote munene hagitigiro gikari kimu hau yakoregirwo height bo ini atia savwo ini kwaje imagine kwaje moka no imagine magererwo hauna gia keiro toro kwaje moka munene no ndithie gutoro meka wenene ndetire nginya kuheo mbeca enda kuhingio ria Ngai arauga gutire kindu kiega ta kuhingia uria Ngai ugite mama agini makorumerera mariko mugite seek ye first the kingdom of God and his righteousness and no other thing shall be added unto you wa matha uthamaku wa Ngai no thingu wake ni gukuwa thutha ino mena gwathira na mbere na hani gwenda nyito wega muno bathi tutire twanjiriria tukamake tututio mandiko time ipo mathaa meho oh my god ari hega ti horu so ni arekaga akirwo ni amare na githigari atiriri korwo werwo ndungi ni ungieka kokwira go ndungi ri ni ungieka na kisire na gandego akirwo oguo werwo ri thi Jordan iyo tando ni akirwo magi ati kwina njui citu cia gwitu ciragite kumuhonia niki cia kwao cia kwanyu tigana cio tondu cine kuhonia tando kondo ikuhonia ri thi urike no hena specific atheririo and it is good sometimes God is specific Ngai no athe wike undu fulani tondu he andu twaragia nao hai mutumia theri atiriri thie Ngai ajira after nduku ithatu ri ni ukwanja guthie ndamuhora ndanathie ndugu after nduku ithatu ni ukwanja guthie in fact anyandikire kajira mahujia gugikia nduku ya gatatu ni ndoka ria ngithie sometimes God is specific na no ugia ndu fulani na he hindi getage hana instructions so haha instruction yari roi rwa Jordan so na ekondo guthie rungi nduramukira honio so ni agitaririo ni thigarire mai nacio na finally agitikira na kiro etofokia na haina mato metofokia tire mwe ona munene oguo ti oguo arumire instructions atige wakinya haria waberute nguo no kinya babe yao urute nguo ndokamakire ndu megukwira ndokamakena we munene cije thi
he handu barothi habatara guciga thĩ nĩ tandũ wa Ngai aiko barothi ngũturia maru nĩ tandũ wa Ngai reke ndurie aiko barothi ngũkoma haha studio-inĩ yaku Ngai agathwo reke ngome aiko barothi ngũrĩra haha studio ndikomenya kana andũ mekũngua atĩa nĩ kũngũrĩra nĩ tandũ wa Ngai niĩ nĩ ngũrĩra. That's the point. Na hende gukinyaga uguga oikondire ko ni tando wa Ngai ni gwika ugatiga kura no muriganetie nake rira ko ni ukurira tando hekiriro kingi uriraga ngoro yaku igathera hekiriro kingi uriraga nginya murimu ungigathera so hekiriro kingi nginya ungirira undu rakugia othire so ndukanende andu mekuga atia aikoreka ni tando wa Ngai just do it tando wa Ngai so herowe rutagua kinya hano nginya rutaguo ndaigira na guo athi kuria metofokia mugwa so kogo ria mbere ndahonaga ria kere bado nihonete tatu agetofokirie matano anoge na ngehonire Frozi owe kanaya ri ni tofokia ria mugwanja tuga athiriri mugwanja no ri heko manya Frozi no ri kaundu kagu ira ringa twike karima-ini keho kurikana gucothereria maita mugwanja nginyirithira mugwanja ukionekaga tu gukionekanaga tu niko kau riu nĩ tofokia rĩake ya mugwanja na to handũ hothe metofokagia Jordani na ndũgerio no Jordani ĩno no ciana cicirĩ ciarigire ndũgerio no Jordani ĩno nĩ harĩ na ihiga rĩa kĩonererio ũrĩa Ngai ekĩte ho ndũgerio no Jordani ĩno no Elisha na Elijah magereire hakĩringĩka kĩama ndũgerio no Jordani ĩno no ho ithano ũrĩa gwĩte mũtĩ ũgĩikio ũrĩ kĩrera Jordani ndũkariganĩrwo no yo Jesu abatithĩirio akĩrwo tofokia no Jordani ĩno nĩ abata mũno tondũ nĩ river of death or river of judgment so koguo hĩndĩ ĩrĩa tofokagia hau rĩ augaga mũrimũ wakwa mango no watuĩrwo no watuĩrwo rita rĩa mbere no watuĩrwo rita rĩa kerĩ no watuĩrwo rita rĩa gatatũ no watuĩrwo rita rĩa kana no watuĩrwo rita rĩa gatano rita rĩa mũgwanja mango ũmũthĩ tũka kũjaji mũrimũ ũcio tũka gũtangatha igongona rĩa mũtharaba nĩ rĩtuĩrĩire cancer tondũ maandĩko maugĩte thĩinĩ wa Mathayo 6 atĩ Jesu 13 Mathayo 8:13-17 maandĩko maugĩte atĩa atĩ Kristo akuire mĩrimũ itũ yothe gũtirĩ mũrimũ atigirie ndatigirie arthritis nĩgetha ũkũgiage ndatigirie mũrimũ wa ngothi nĩgetha ũkũgiage ndatigirie mũrimũ wa maitho nĩgetha ũkũgiage akuire mĩrimũ yo so ũbatiĩ ũtangathe gũtirĩ mũrimũ ũtarĩ mũkue na nĩkĩo maandĩko maugĩte ta andũ a mĩtũnda ya Jesu tũrĩ ahonu gũtirĩ mũrimũ ũtakuirwo wĩna hinya na wathani wa gũtangatha mĩrimũ yothe nĩ mĩkue metofokia mũgwanja rĩa mũgwanja maandĩko maugĩte aumire mwĩrĩ wake ũhana kana Faruthi iyo vasi nĩ tũmahoere mĩrimũ ya ngothi Ngai nĩ wacokia twana metofokia maigana mũgwanja Faruthi we wĩtofoketie maigana betake tuge maĩ nĩ kiugo kĩa Ngai wĩtofoketie maita maigana tokothiĩte rĩa gatano kuga nĩ hoete mũno niĩ ndigwĩtofokia rĩngĩ wĩtofokie nginya rĩa mũgwa wone kumiro hana iyo cancer tari nayo wone kumiro to na asthma iyo growth kogiete kumiro tari ona backbone yo kogiete miro tari no the issue is aona ria ona no me orekire athiria getora iheo iria kuwete kwerisha besa gold guo silver from the commander. Anataka mradhira sio diko na kido. Ai, Jesus. Akimwera coka nacio. Ina sio. Riu hindi yo ni muhonu. Ni muhonu. Na mani agioire to nege tu ni gucokia ngatho. Gehazi kiri wakarikirisha. Ici ni kiana umwiri. Ano ate pesa. Isi ndirona. Gehazi agiciria. Na mimi Gehazi ehithire Elisha akieterera mathigi kimatengeria agitunga karugano ati goka ndungata igiri ciario na fi na kuoneka nĩ rabatarania nguo ona ngorodi ciova kero sawa na kigairwo agithia kihithira ndego Gehazi akihithira
nake acoka ri Elisha akimuria kimwira roho wakwa ri uma nawe hau guthiite in fact uri atiriri gaka ni kahinda gakoya mbeca koguo nderirwo ni uru kuoya mbeca ni timing ya kuoya ri na thina thina ti kuoya barori ni timing kaba mundu ucio ngethire aikara ngeru agoka kucokia ngatho. Timing was a problem. Gaka kari ko kahinda gakoya mbeca ko murega tikurita ngiwa mbeca no gakatiko kahinda gakoya mbeca tondu kwi kahinda gukinya baruthi gako ti kahinda gakoya mbeca. He mwanake urokire kugorera mwanake ni athomete nginya ka graduate ndiamwirorera ndiamwira atiriri wena mbeca cigana muhuko waku le mbeca ciothe wena cio muhuko waku aruta mbeca ciothe aina magana matatu ndamona ngai ejigwithie njoe mbeca ici ciaku niciikira wareti-ini yakwa na niĩ ngũnengera tu 7,000 na ndũkanyihĩrwo nĩ mbeca gũkĩra icio ndakũnengera ti nacio nĩreke ndigwo na mama makwa matatũ maya marathira cikare wareti-inĩ wakwa ciakwa na nĩtwacenjania oya anga gaka nĩko kahinda gakoya mbeca. The problem we have Rothi ni kuoya mbeca hĩndĩ tũtarĩ kuoya kahinda gakoya mbeca. He mũndũ ũngĩnjĩra bũthũ ndĩrenda gũkũrathima na mbia na nyamũkĩre no mũndũ ũmwe ũraka kahinda ka mbia gĩtũme tũhoe Ngai akũririkane mbeca nĩ gũtũma baadaye ndũkamake. Na manini ahona tondũ aho kairitu no nĩ egũkahũthĩtie ndĩciragia atĩrĩrĩ acoke kĩrĩa kairitu kau atĩa na rĩu bũrũthi ndĩrenda huti hato nĩho ndĩrenda rĩu kũhutia nĩgetha nyingĩ nĩ ndĩrenda gũthomera bũrũthi na nĩho hamakagia Ngai nĩ tondũ rĩrĩ ũrĩa warĩ na mango nĩ Naamani Gehazi ahutia mbeca cia mango mbeca iria ikĩhũthĩka gũtransfer mango kũrĩ Gehazi na ciana ciake anyita mbeca cia mango igĩtransfer mango tondũ bũrũthi no ũneo kĩndũ he mbeca ũngĩneo itransfer thĩna gwaku. Ndirikania hĩndĩ nderire andũ ũguo kĩrĩa gĩtũmaga njage bata wa mbeca cia andũ aya ndeithagia. Yes. Niĩ nĩ ndarĩ na revelation ĩyo na nĩngwĩra revelation ĩyo ndaheirwo nĩ cũcũ. Akĩnjĩra tondũ nĩ ũrĩtũmagĩrwo mbeca hĩndĩ ĩrĩa ũrateithia andũ kũrĩa andũ marĩhũthagĩra thimũ yaku ndũkanende kũrĩa mbeca icio na ndururu. Rĩu rĩ nĩndagĩte na revelation ĩyo koguo yokaga ita confirmation tondũ nĩ mbeca icio ti ciaku ta rĩu rĩngĩ gũteithagia mũrwaru wa cancer wenda kũgayaga cancer nĩkĩ ti ciaku wenda kũgaya thĩna ũcio nĩkĩ that is it. Kwĩ andũ menyitĩire thĩna tondũ ire mbeca cia mũndũ wa thĩna ũkĩrĩa kĩgaya thĩna. Gehazi agaire thĩna tondũ okoya mbeca no ũnyite mbeca ũgae thĩna. Ciĩcama tondũ ikoragwo ciĩ nyingĩ na cieho. Tũnjũrie barũthi niĩ ta rĩu Hiramu haha Hiramu no akwĩre tũgĩaka mwako wake thimũ yake yatũmagwo ĩkaihũra tũkonoria yakwa ĩgatũmĩrwo ĩkaihũria na actually thimũ ona haha message icio ciothe ciĩ haha until today cirĩ haha. Ingĩendire kũgera shortcut na Hiramu ndamenye hangenjua handũ harĩo ingĩakĩihũria rĩmwe nyonorie ona atanakĩmenya no atũma that is it cingĩihũria nyonorie no ndacoka ndaririkana ti niĩ ndĩna thĩ kwanyu ndaririkana Isaac tũrateithio na ti Hiramu ũrarĩa ciao Isaac no ũtũre na thĩna nĩ kũrĩa mbeca ciake na nĩ wega nginya andũ arĩa mũrathikĩria na mũteithagia andũ nĩ wega mbeca cia ketu kenyime hũthĩirie barũthi ona hunjia yes karirikana Gehazi
Utanacihutia ririkana Gehazi. Aiko mbeca. Ta hekire kumwe ndeka ngĩaka baruthi. Ona ingĩagire thĩna atĩa. Ndingĩhũthĩra mbeca cia mwako. Nĩguo. Atake nĩrahirwo. Nĩ cia mwako. Yes. Kwaja wewe wali nginya na mwĩhĩtwa. Mbeca cia mwĩhĩtwa. Aiko watũmĩrwo mũhutithĩria. Aiko watũmĩrwo mbeca ciake kĩgongona. Ndũkahũthĩre nyũmba gwaku. No ũrehe mango gwaku nyũmba. Tondũ mbeca icio citirĩ cia hau. Ciarĩ cia handũ hangĩ. Aiko watũmĩrwo mbeca ũtwarĩre ciana cia ndigwa. Ũcoke ũrĩe. Aja hau nĩho andũ. Ũcoke ũrĩe. Na nahani hũthĩ no kaga. Na nĩ wega wĩna nĩ ũteithagia ciana. No, I'm sorry. Tondũ ũũ nĩguo kũrĩ. Andũ ingĩ muga marateithia andũ kana mateithie ciana. Matigĩte hau mateithie ciana nĩgetha meteithie. Ciko ciĩkava. Does it? I tell you, there's a friend of ours twĩ nawe. Waheire karugano ka ahetwo nĩ mũndũ na magakae rĩera-inĩ. Okwaga kũhe. Agicoka kũria rais mwana ũcio ahenanagia nyina nĩ mũkuo. Yeti mageka story kumbe ona nyina arĩ o hau. No mwana ararĩra nginya maithori ati mami witũ nĩ akuire na mama hau. Na makarekereria story werekererio mitambo-inĩ. TV-inĩ kwanja na radio. It was too painful and shameful. Kũrĩa mbeca cia mango. Ũkũgwatwo nĩ mango. Kũrĩa mbeca cia mango. Ũkũgwatwo nĩ mango. Koguo no korwo ararĩaga no ndũroi ũhoro wa Gehazi. Niĩ ndituagĩra andũ na nĩkĩo njĩraga andũ atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ ta barũthi ngĩgũteithagia free. Yes. Ndiroiga andũ othe magũteithie free. No niĩ policy yakwa nĩ free tondũ he ũrĩa tweranĩire na Ngai ngĩambĩrĩria wĩra ũrĩa. Tarũ he mũndũ ũthekirie mũno mũthĩ. Hanjĩria atĩ ararutire kĩroto na barũthi. Tukamukendi gwĩkĩtarĩria mũno. Kĩmaka. Ati anyitĩte mbeca we kĩhũba. Retagwo nĩ yarigĩrĩria ũtumia ĩna nja. Ati ndĩrarutire kĩroto. Mwĩ andũ na barũthi tũrarĩ nawe. Na niĩ ndĩrakĩraga handũ he mũndũ ũragiragia andũ gũkĩra. No niĩ ndĩruga no nginya ngĩre haha. To ndenda gũthiĩ akaunti-inĩ ya barũthi nĩ mwĩkĩrie mbeca ici ciake. Nĩ mũthĩ kũnjĩraga. Na njĩra mũhunjia. To nĩ ndĩronire kĩroto kĩu nyitĩte mbeca icio. Mbeca icio ndĩronire ngĩikĩria akaunti ya barũthi. Mbeca icio no ngũmwĩkĩria. Wandũ we. Okay. Ndati akaunti yakwa. Tũrarĩ nawe. No akaunti ĩrĩa thia wĩkio nĩ yau. Nĩ yakwa. Ciana cio tũraiguire cikora akaunti-inĩ. So ngwenda kũrĩria atĩrĩrĩ, ũngĩhokeka rĩ. Na by the way tareke ngwĩte ũndũ ũmwe Reverend. Yes. No njuge kwĩhokeka nĩ kũrĩ matunda. Na ye mũira ũhoro ũcio. Yes. Niĩ nderire andũ ning'ang'ana. Ndang'ang'ana by the way. Kuma rĩrĩa ndamenyire thirio ndire ndang'ang'ana. Na Ngai nĩ akũrathimaga eyendeire nĩ gũtuĩka mwĩhokeku. Reverend andũ arĩa othe magũrĩte mĩgũnda na niĩ rĩ. Ndĩciragia niĩ nĩ ũndũ wa ũndũ ũrĩa njĩkaga the right way. Onokorwo kũrĩ andũ matakĩũrutaga on the right way. Yes. Nĩ ũndũ wa niĩ gwĩtĩkĩra kũruta the right way rĩ. Na to nginya andũ mamenye niĩ bata nĩ Ngai amenye. Niĩ ngwĩciria hau nĩho ndahinyire batonire Mr. Maino igaga. I don't struggle. Struggle nginya kwendia mĩgũnda. Niĩ ndĩ mũira. I don't struggle. We no nĩ tondũ ngĩmakĩrĩria kwendia mĩgũnda. That is it. Koguo rĩ niĩ in fact he mũndũ mwe wahũrĩire thimũ. Kĩrĩa barũthi ndĩrona mũrambia gũteithia mũgatonga. Ndĩrenda nani ũnyoni ũrĩa ndikaga nĩgetha nyambie gũteithia andũ ndonge. Ati mũndũ agĩka atĩ ndĩrona mwambie gũteithia mũgatonga. Okay. Atĩ na ndĩrenda kwambĩrĩria gũteithia andũ. Kaĩ nĩ kĩ andũ aingĩ mũno manjĩtie nginya gwakĩra andũ. Ndaitire maithori. Tondũ mũndũ ũrĩa social media-inĩ nĩ mũndũ tũheanĩte itĩo no ndamũiguĩrĩire tha. Nĩ atũmire ndĩre. To ndamũiguĩrĩire tha. Na tiwe wa mbere kũnjĩra ũguo. Na tondũ ndigũthe gũtenderia rĩ nĩ igue kiugo gĩkĩ tũraria. Ririkanaga Gehazi. Njĩraga andũ atĩrĩrĩ ti gũthũra ingĩthũra. Reverend tirita rĩmwe ndatũmĩrwo mbeca ngaikara nacio haha njetereire njirwo nĩ ciao
ikagutha mweri wa mbere wa keri tauri yake ni ndumirire ngiratumirwo leo ni ciakwa randu ona thawe mundu ndumire ngirinyanya nja ni ciakwa nawe na Pastor Gloria na Mr Maina turira nja yakwa ndumire tanaingira show ndanaikana na mbeca hanginya mieri 3 njeteire mwene aga confirm nganira riara-ini nginya aga confirm na ngamenya ni ciao na cigathie tondu nie korohe ke akoro cikirie turi cia children's home reke children's home. That's the thing. That's the thing. Na nĩ njũĩ he andũ aingĩ mũno twariria haha mataramenyaga that is how that kaundu gako ge serious ũguo icon cia atumia akũrũ nĩ ithiĩ kũrĩ atumia akũrũ. Yes. Tawati tawi ndũmĩrwo njĩrwo nĩ cia reverend ngũtũmagĩra nginya ũtukũ. Njĩrwo nĩ ciaku atĩ tondũ namenya rĩ no rĩa ndegũ confirm rĩ niĩ no ngwĩre nginya he mũtumia ũtũmaga mbia Kenya bũrũri ndaikia 50,000 rĩu ũcio nĩwe ũngeragia piũ Ngai anjĩrire nĩwe umenye no guteithia niwe niwe ko even worse ndienda kumenya no koguo no kumenya guteithia no ugene ni rĩu ngwĩteithia no Ngai nĩ amwĩra mbeca icio tumire barothi amenye niwe guteithia iyo ndio njuri mũndũ ndũkariganĩrwo nama nĩ ahonirio rĩu kĩrĩa kĩmakagĩra atĩrĩrĩ nona nĩ ahonio githĩ ndametiĩka atĩ no mango macio marĩ o rĩera-inĩ mango macio marĩ o rĩera-inĩ tondũ no mene mohonda na mwango akĩrĩ na mbeca rĩ tondũ marutwo matigwo rĩera-inĩ ĩni ona ndĩciragia atĩ niĩ haha nĩ niĩ ndĩciragia mbeca ici no mĩa cihutĩtie na mango mbeca ici cihutĩtie na mango acioete mbere ena mango na nĩ it's kind of a igongona nĩkĩ atĩrĩrĩ harĩ indo ciaku ikoragwo menya nĩ hongoro koragwo ũcio nĩ ũndũ wa mbere arabu rikana Melikisedeki hĩndĩ ĩrĩa nĩrĩo taithi na Ibrahimu mandĩko mũgĩte Ibrahimu rĩtĩrĩ nginya njiarwa ciake so ũngĩneana kĩrĩa gĩothe ingĩneana mbeca ciakwa ndadedicate maũndũ makwa ndededicate kũndeneana nĩ niĩ wothe ndeneana kũu na nĩkĩo tugaga I'm very ndĩmũheani mũno but I'm very sensitive nĩ handĩraheana ndũkoe mbeca ciaku ũguo niĩ Ngai angĩnjĩra barothi heane kĩ gũtirĩ nĩ ndangĩheana Ngai angĩnjĩra oya ngari ĩno yaku unengerane niĩ ndina ici I don't know from that Ngai angĩnjĩra oya mbeca ici nengera mũndũ fulani he mũndũ ũrahũrĩire thimũ ũguo twari nake ũguo Ngai aranjĩra mbeca icio thimũ nĩ mũtũmĩre niĩ ndiramũtũmĩra anjũrĩte nĩ kwake watũma ona niĩ ndiũĩ ũguo so nama nĩ uma mũrwaru nĩ ahona no mbeca ici gũcinyitĩte na mũrimũ Gehazi nake rĩ agakuona mawĩko ma Ngai agakuona honio wa Ngai ona mbeca na nĩkĩo barothi I'm always very sensitive ndikarĩhie kũhoera andũ nyinoke na mango mao matondu mareke ndikarĩhie gĩthĩna atĩ rĩu no nginya mũrute mbeca nĩgetha kĩrumi kĩgũbunjĩke ũtigwo na kĩrumi gĩwaku ũcio hone no gwako tige watigwo na thina we ni yahona na thi that's it na ndanamenya ni watigwo na thi yes wanyita mbeca cia githina kĩrĩ uma nakĩo ũtigwo nacio ũgũtororĩraga ũhoyagĩrwo na niwe wahoyanagĩrwo no nĩ mbeca cia mango tigwo watigwo kĩhoerwo yes no wahoyanĩra mathie tareke gũthekie mbeca iria Judas Iscariot endirie Jesu cietagwo mbeca cia thakame ndĩro nyita wega mũno rĩ na hĩndĩ ĩyo acokire kĩona ndaneka wega rĩ acithia gĩci drop kĩgongona-inĩ nĩ mbeca cia thakame cietagwo mbeca agĩcikia kĩgongona-inĩ mbeca cia thakame ndigũcienda anaciũthĩrie mbeca cia thakame agĩcoka agĩthiĩ akĩita cia thakame cioirwo igĩthiĩ kĩgũra mũgũnda na mũgũnda ũcio wĩtwo mũgũnda wa thakame tondũ ciarĩ mbeca cia thakame ciagũra mũgũnda wetirwo mũgũnda wa thakame so ũngĩgũra kĩndũ na mbeca cia mũrimũ mũgũnda ũcio nĩ wa mĩrimũ ũngĩgũra ngari na mbeca cia atumia a ndigwa ngari ĩyo nĩ ya ndigwa mũgũnda wa thakame tondũ wagũrirwo na mbeca cia thakame ũmũthĩ kwĩna buroti niĩ ndona message ĩyo ũmũthĩ ti ta ya mĩrimũ ndona ta hau tarĩ hohoro ũrĩa mũritũ ũrĩ borithi ĩyo kĩrĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩkuo ĩyo nĩ mĩrimũ ĩrĩa andũ marwarĩte nĩkĩo tarathiĩ ona ũngĩhũra mũndũ borithi ũmũhũre
ukiri murimo ni murimo ni murimo ni murimo Frodo kariganiro ndina notice yako hagoro ningi tienyigia nandi dia the mabasi one mo Frodo Uyu muthenya uria muthiri giki ndo giki akiroho giki niko giko giki akiroho ta nginya ndumenyaga riu uri uraria u nige yo control gore kwaria Likana Elisha makorwo na Gehazi gwa kahinda no Gehazi data pete grisi ya Elisha gore yake na Elisha stihanaine Frodo no mutoranaga na mundu no ndari anyua roho waku ona mugutha miaka 13 no korwo Frodo uthurite kunyua na ni uyu guo na mututu mutanite na kana ni anyuaga ndari agaya in fact thikiriria uria wafatie kugaya uhakomete maira wa Elisha maita mana uru wa Elijah ari Gehazi bali ni instead ya kugaya ari kiri na giconoko atoraga magutaini atoraga level-ini ya iguru no akemis ni tando wa chance ino tu oire mbeca cia mago akirehe mago tigoro yake tikiriwega muno nyumba-ini yake ciana citiariho no ni ciarorire mago tando wa mbeca cia mago tando ciagurwo sapa ciana ikiria sapa ri iraria mago na reke ngwira Gehazi ni ingi nigurikanagia kirahira mune haha ni wega igweri he mundu mwe wahurire mundu wikaine kijefano uthi una konerie we ya kwengera mbatania na ya Hiramu ate maginyo muthi ndi muririkanaga igwa ndethi muku murata yani andu amagu nugu kuguteithia kuhota wega maundu na njira ya agirire anjirije kone niwe ni yakwa egira batania na Hiramu na akajira andu mategukimenya ni ugathi hari ukamera mahigati maiganu magaitwo guku gwaku no maraitwo gaitwo kiro prasa ni roho prasa gikoro gite no kiro gite besa cia mago no ngai wandeithirie to ndari na Misiri ndaingi muno na nikio andu matetekirie I mean how Frodi kituthome basi ya mago Frodi ya nini nitoko mefatara mundu ucio nginya muthi ndi muonaga ndeciragia ni ariganirwo ria njirire no ni ndiriganagirwo no tuona na twari ari ngeciria we ni ariganirwo ni uria njirire no ko ndaririkanaga one yo besa ni cia guteithia mundu muraru thibitari you can imagine now case ya mundu ta Isaac Isaac yo agona kanza ya mumero ndaraigwa ndarona ndararia yake batia kuna bia icio nyumba ya mirimo yo yothe kire gyo tumo gikoro teguthie niki kire gyo tumo gikoro no ari muno ni kwaria niki tutura thamaki wa kerithano hau wasino thamaki wa keri ithano vas Frodi tano nigetha andu marana study ure kuhana ri aje muri hoto ndwanu 21 tondu ucio Gehazi agikirumirira Naamani urikane riu ri kaberi uru guku tabitodi no riri Gehazi ndungata ya Elisha ucio wa Ngai akira atiriri mwathi wakwa ni arekera Naamani ucio Musuriata kuona ati ni arega kwamukira indo iria arehire ni arega indo iria arehire no riri ni ri ota uria Jehova aturaga muoyo Nego muma thutha. Niene. Eka roho ke hokera ho. Nego muma thutha. Eka roho akumana thutha. Nego muma thutha ni. Nie no nginya ndi muma thutha Gai, ere. Nego muma thutha. Ndengerete. Kwaja muma thutha atengerete. Ngamwigwata kindu. Izi ni rata. Akiume kindu. Neume kindu. Neume kindu. Neume kindu.
Bale tutiriganirwo turari horo amerimo na no turoka haundu ka maki no turathie kine kia roho niguo na aya atina riri hindi okay njoke nego muma thutha ndengerete kamwe gwate kindu tundu cio Gehazi agikirumirira Naamani akimurumira Naamani na riri hindi ria Naamani onire mundu atengerete amukinyire agikiuma ngari-ini yake no mekinya kiuma ngari no me uri ahonire no kwenjiru onete mundu rekate o ti Naamani uri wareho ti Naamani uri nginya ndaigero moko one Naamani munyihie ni Ngai na ngwira akamutunge no igwa no rauma Naamani agatoke one Naamani mucenjeku sai wani Naamani mucenjeku bali ino menya nginya akuire teru akirege naguo diga no yoro jo katoke hawo nini farodi toke hawo nini no no wega takate no mwari ko mmoja sadini nake Naamani akiuga atiri kungikorwo ti uguo ri ndaguthaitha ureke nie ndungata yaku heo tiri mirigo eri ya nyumbu nona ndinunga tere makuage tiri tano mekate nono yo thikeria uria Ngai ekira thiini Naamani ahona ri akitikia Ngai yo Israeli na akiona Ngai yo Israeli na umenya Ngai Israeli we kigongona tando mune kigongona kihutete tiri ru tiri wona mukona kena kigongona so akiona ru ri agithie kuria kwao ri kwina igongona cia Ngai ingi iria nginya muthamaki wake magirira na no nginya mathie nake no akiuga ko uguo no nginya akuwe tiri wa guku gwa kigongona githeru athie naguo tando mahu igwa regu atia ati heo tiri mirigo iri ya nyumbu ni undu ri ni ndungata yaku gwata riu ndikarutira Ngai ingi ihakiria njino kana igongona ria muthemba ona uriku tiga o Jehova augire tiriri ndenda tiri uyu ndathi uyu ndahiga ndigaga ri haria ndiga tiri uyu ni honde gutagira igongona kona ni ati ndirutira igongona ria ki agikua tiri wa Israeli agithie naguo kwao kigwa ki reke tuthie haria hauri haria kienda haro tedu wanu ane hega twendwani kwigatiri tondu ucio Gehazi agikirumirira Naamani na riri ria Naamani onire mundu atengerete amukinyire akiuma ngari-ini yake akamutunge akimuria atiri no kuhoro no kuhoro nake kuhoro atiri ni kuhoro ni kuhoro ni mwathi wakwa wandekia oiga atiri hari anake eri athirito ya ariu anabii na ni urukuhenanagia na mundu ungi ni urukuhenanagia na mundu ungi ai kondo tumeto na farodhi tumeto na no wega ona kondo tumeto gethi na farodhi ndo akinye gethi utatumeto ati na farodhi ni ugade mugeithie ai kondo tumeto aruga tumeto no mwathi na ni toi pio mwathi wake ni aregire nuru athie kuhenania ati mwathi ni anduma na mwathi ndamutumite arafu ati na gwokwo gakastori gakaga kukana ihenya muno ati hari anake eri athirito ya ariu anabii magora araherania na ariu anabii magoro riu arafu moimite bururi uria wi irima nyingi wa Efraimu ndaguthaitha umahe taranda imwe ya betha ona nguo cia magarurira meri tondu megukoma tu tumakione nguo cia gucenjia moko matari Naamani agikiuga atiriri itikira kuoya taranda igiri ona tie mwe taranda igiri agikemuringiriria agikira taranda igiri cia betha mihuko-ini iri agicioha agicigirira ndungata ciake igiri hamwe na nguo cia magarurira meri nacio igithie mbere ya Gehazi icikuite na riri akinya kirima-ini ri ciruta moko-ini macio agiciga nyumba agicihitha kuo agiciga ku nyumba agicihitha ku nyumba acihitha kuo nyumba acihitha kuo agikira andu acio mathie nao magithiira no riri we mwene agithie agitonya nyumba akirugama mbere ya mwathi wake akerisha akimuria atiriri umaku we Gehazi kahinda kau gothe gwetanaga guku ri kaumaku umaku uguthiete ku wiku ria ta Ayubu umaku Gehazi
nake akiuga atiriri nie ndungata yaku ndire kundu nguthiite nie ri ahenanirie uyu mai ate nie ndiguthiite kundu nie ndithiite kundu aha alafu ahenanirie uyu nake akiuga atiriri nie ndungata yaku ndire kundu nguthiite yes nake akimwira atiriri ithi ngoro yakwa ndiguthiite hamwe nawe ngoro yakwa nguthiite hamwe nawe ora ni uguthiite kundu guthiite hamwe nawe koguo mundu agika turu turia areka Ngai no akwa okiona ni aimanagio nawe ugiciga yari o hau ndukarigane o ni munafiki njora mwana o uri areka nyuma nawe ukene no ndirakona ukene ukihania ndirona ona kiuga ni andu ri moka no ndirona tuma nawe ugiciga nyumba ni ndire ginya hareka ati arafu ne horu horo kiite arafu hirire mundu ucio agarurukire oimite ngari-ini yake okia gutunge ona ni ropio aratari ginya kwa haniki ndio utia CCTV kiasi buje ona kono cigikirwo guko ici yagikirirwo bara imagine arero ki ati hindi ria mundu ucio agarurukire oimite ngari-ini yake okia gutunge yes anga riu niyo hindi ya kwamukira mbia anga riu niyo hindi ya kwamukira mbia anga riu ni hindi ya kwamukira mbia riu ni hindi ya kwamukira mbia riu kwamukira nguo na kwamukira nguo na migunda ya mitamayyu na migunda ya mitabibu na mburi na ndegwa koguo ri ona ndahirwo nguo tu ni erirwo nginya mugunda ona mugunda ri ni ukuona ona mburi ri ng'ombe ri ni ukuona na ndungata cia arume na ona cia andu angi koguo ni aheo nginya ndungata koguo ni aheirwo indo icio the keirwo ricio ni kaida kwamukira indo icio the migunda ndarauga ati migunda ni mioru no nyitega muno no ni timing arafu basi ya mwisho kwa tondu ucio mangu macio manamani tondu ucio mangu macio manamani megutura makurugutireire makia riu mangu manamani ku na ni ahonire mangu no kumbe mangu macio mari orera-ini u akihonire mangu Jordan-ini na umatari ambale to manamani neki na ni mathirire kumbe mari orera-ini mangu mari manamani koguo mangu no mathire mundu no ahone no kimurimo kiu giko gitithiete na kihinyiririe mundu tomo bacio megutura makwigwatirire ari we ate megutura makwigwatirire ari we ona ruciaro rwaku tobe tandu wigire nyumba na mukore kinya na ciana oria family yaku ke nguo icio nicio cikuhumba ciana kwaja ri toko ino ni ya mwana uria mukuru oge mwana uyu ungi ginya ciana ciaku ri cianyitwo ni mangu ni tandu akindu woire na toro uguo aumire hau rudureke bacia mwiso aumire hau kwa atia ona ruciaro rwaku tene na tene na kenge hazi agikiuma hau mbere yake ena mangu meruhite otaira mamunyitire hau mamunyitire hau mangu akirwara frodikiriria ni kuri mirimu mithemba kadhaa ni kumurimu mundu arwaraga agatwarwo thibitari na akahona no he mirimu itahana gukinya thibitari atarikiriria mutumia uyu wauraga thakame ri ino menya ucio ndwari murimu mandiko mugete atiriri hindi ria hutire gicoro kia nguo ya Jesu Kristo ri Biblia King James yugete atiriri you are free from your plague. It was a plague. In fact, mari mahora. The word plague there ni ta mahora. Ko ni ta kiundu kemu magathutha. Gia concept ni kiundu. Ero mahora macio maku ni magweftira. Koguo ero atiriri kura thakame guko ri kwari ihora. Gukire andu tha ici. Ngai tandu no yuretwo ni tha. Egweftira ihora ri gukorete kaida kanene muno. Egweftira kimurimu ni tandu akiundu wekire. Rigi na mbeca watumirwo kiria. Rigi na mugunda watumirwo. Mugunda we no watunyanire. Na turite ugitwo ni mirimu tandu mugunda tu wene ni ndikio ndo frondi derire mugunda ore muri maga niguo muriaga to ni wene cokiai kenjira ndigicokia mugunda ucio ni witu mugunda ucio ni twaguri kimura mugunda mutigurite ni twagurire kana tugutinda tugathe kamwe ne gakwa kale gaku ne gakwa kama ngaruhio na iguru gikiga atiriri anyabura ndikanie ungi watwirire twinake o season yo ona kwa hiramu ni wanyabura ri ho akigwa ngirwo
ko ati mundu mwanjirire ucio riu ni ungiandirikania anjitwe nake hau Borothi ko tara chance kega kure pesa cia magoi kugu cucu witũ akĩguũrĩrio anjĩre rĩ Ngai nĩonete kwĩna andũ ta acio megũka mũtũrĩre-inĩ wakwa gũkĩrĩ nginya hũnja manete mbeca cia mango anabii makĩra mbeca cia mango ona andũ haha makĩra mbeca ici Ngai akwĩra tũmenegera mũndũ fulani no ũkarĩa na nĩ ciaku ũkarĩa kana ũkauga niĩ nĩ ngaruta 10,000 cia gũteithia mũndũ ũcio mũrwaru no nginya mũndũ nĩ warĩgire nacio umenye ona icio rĩ no cia mangu tondũ tacokera hau Borothi ũngiuga nĩ ũkaruta 10,000 ngĩongerekano nawe nĩgetha manyitwo wega mũno ũngiuga nĩ ũkaruta 10,000 cia gũteithia mũndũ mũrwaru atĩ niĩ mwaka mũgima Borothi nĩ gũtũmagĩra ngiri cigana mwaka mũgima cia gũteithia rĩa haya na tandũ hira mwe haha Isaac o mweri tũma 10 mwaka ũyũ umenye nĩwe wagweta kana nĩ gũka corona nĩ wagweta kana nĩ gũka kĩng'ũki kĩrĩkũ nĩ wagweta kana nĩ ũbutwo wĩra ndũnabocwo Anania na Safira rĩ nĩ kuga maugire twendie mũgũnda mbeca icio tũgacireha makĩgaya Borothi makĩgaya ti atĩ matatwarire no tiria magwetete makĩgaya Petero meri atĩrĩrĩ ngiri ciothe citiuma cianyu nĩ mũngĩagire kwĩranĩra na gũtiuma na thĩna no tandũ nĩ mwĩranĩire icio iria magaire magũire thĩ magĩkua no na makua nĩkĩ ti atĩ matinatwara no nĩ kũgaya nini tondũ nĩ maugĩte magaya magĩkua gũkĩra andũ meyũragĩte na kũgaya maugire marwarĩte thaa ici haha mekũhona ũmũthĩ nĩkĩo ngĩrĩra mahoni waugire niĩ na mũndũ ũcio nĩ niĩ ngũgũra mahiga ma nyũmba ya mũndũ ũcio nĩ niĩ Borothi gakari nĩ ngũgũra kau no kĩgweta ũguo na nĩ ũnyitaga mbeca tada na hũrwo nĩ andũ aingĩ macokaje Borothi nĩ ndathire ngĩremererwo ndiakwĩrire na mĩru kwa Njogu atĩ nĩ ũmwe tũtarĩ nĩ uga nĩ ũkũrĩhĩra mũndũ nyũmba na nĩ waiga andũ maigua wacoka nĩ wathiĩ waremererwo na ndihota gũthiĩ live njuge nĩ waremereirwo koguo rĩ no ahingĩirwo kĩ ũrĩa rĩra Ngai akaririkana no wagwetete kwenye no kugweta kuu ndakora Anania na Safira matwarite tete matetwarire nĩ matwarite kĩndũ no nĩ makuire marĩa rĩ matina ko tondũ matina ruta mako tondũ nĩ maugĩte no kĩwango kĩrĩa maugĩte tikĩ maruta ũngĩgweta cia gũteithia mũndũ wage gũteithia no ikorwo na mago ma mũndũ ũcio tondũ ti mũndũ ũkwĩrire asa we niwe ugire we gukira ndo thaa ici marĩtwo nĩ kĩmĩari maririe teni ni Borothi ndakutuna rugano ru auti gitenenie gũra na nginya thaa ici mĩaka nĩ ona sturu turagũra nĩkĩo onaga ingĩthiĩ gũteithia njuge na nĩ ngũheana nyambaga gũtũma nyambaga gũtũma hau ndikariganĩrwo nindi na go predi nyenda karĩkia tondũ mano no God na maũndũ maingĩ na tikwenda ndiganĩrwo kĩũndũ kĩu kĩanjia kũrĩa mbeca ciakwa kĩũndũ kĩu kĩanjia kũngia kĩanjia kũhinyĩrĩria tũkire gũtheria mĩrimũ yothe tondũ mĩrimũ ĩngĩ tangĩario Borothi andũ matingĩmenya no tũkoma mũrimũ ndakoma he mũtumia aranjĩria atĩrĩ ũhunjia ma testimony iria ũraruta ma sina hinya ergo kania kwa leo kari testimony ati si machikiria tema mothe koja hamutumira athikiri ni mothe kanite aje muhie ni ende na gatho muhunjia ati mwana wakwa arumire ngothi yothe otigaru twara-inĩ ĩtigerereire harĩa twara-inĩ no hotu gũkũ ngĩ nĩ therete gũthera no harĩa twara-inĩ ndamũra Ngai ũcio ũrarutire gũkũ ngĩ no ũgĩtheria twara-inĩ who knows kana we no ũregirĩria honio waku tareke ngwĩre kaũndũ kamwe na nĩguo nderutire mwĩhĩtwa ti mwega mũthenya ũmwe rĩ ngĩthiĩ ngĩkora cũcũ witũ gambuti ciake ithiru ndimwĩra cũcũ rĩ yes nĩ gũkũgũrĩra gambuti rĩrĩa ndĩ college niĩ rĩ ndacoka Nairobi rĩ ndĩkũririkana yes reke ndware ngĩrwara
Ndini kida fatarire kuhurira cunge muhurira akimwagure tu maite kuigua wega akijira ngania ndo ajire gambuti anajue no wariganirwo ni ngoretwo ngiciciria muno aya madamu gurira ngihona muthenya ungiona ona ruturiko rwakwa ngimwirira radio ngikora ngiginyana na ga radio gimwe ga radio kangi ngikagura nyama kemari tiona iguti riri kwa ile testimony mundu werire anko yake mai ma dispenser mai ma dispenser ati ndathie tauni ngagura mai ma dispenser na kiriganiro reke affecto ni mai reke affecto ni mai ona rigano ni ke twagara kau ahora guo mai makaiba kimurasa oraiba no moko ni kimai makamai marakurega mai marakurega niki tatu tauti mai na thina koguo ni mai marakurega we na icio na mai we either ko na mugambo ari wa mai ni ate mwikate na mai kahe mundu iri horo wa mai oyu akiariria mugambo mai marakurega akijira ni undu ndiraririkana no riri no anko ndamurire ate mai ri ni ngamugura ma dispenser ndagiambia na ndwagire no atwarasa ndigukuhoera horia thimu ino muhurire mwere wiki ino ndiramurehera mai ma dispenser na ndio toko ni aturora haha atwara andika message nyandikire ndaiguira wega sigire wega he mirimo faro thesi tukuhorethire thaici ithire biu he mirimo tukuhora hana ndegithira ubatie tore mai wera neire ni ndakwira ngigura ka radio nyama kemadio na ihutire thi ndahuthitwo ni mwiri na nikio ni hingo ciothe ingirwara ndiambaga kuhanyuka thibitari ni nyambaga kwira Ngai menyithie ndikagutinda ngithi guitanga mbeca bure na he murimu ndwaraga hanyukite thibitari ndia kwa muthenya ngirwa ni munditwo mukuha gutundagire gutwara thibitari nikino muthenya ngenda igua uru ndiraguthuka to ti murimu gotho wa thibitari that's it we aikowi na muhetwo kwi mirimu yokaga na niwe wahire na mirimu yo take ngwire he mundu ngihoi ndirerire atiriri ai na thina wa rurimi riuthira ngimugweta ajaca hurira ndagitari uria murata waku ndamuhurira na andu meatubica ndatumira ndagitari ndagitari andika ndawa mithemba 5 ndamuta namba gucigura ri ta withikiriria tuone Ngai kana arute wira tutanamba gucigura ikagurwo kiroko okirire muhonu ate ha farodhi tazama maundu maku matene wake kuri thatu ya aro Ngai ri anyway maundu maku matene wa keri wa keri verse muhari 13 16 13 muhari 12 12 okay rega atiriri nake Boazu agiciara Obedi maundu matuko wa Second Chronicles chapter number 16 ino agakomera ugo tondu by the time gwiciritie maundu matuko ma tene ne Chronicles guikara chapter 16 and verse 12 no chapter 16 verse 12 rega atiriri na riri mwaka wa 30 yes na kenda iria Asa akorirwo athamakite ri ni arwarire maguru ki maguru naguo murimu ucio wake ukimunenehera muno no riri hindi yo arwarite ndaigana kurongoria Jehova tiga o guthiathiaga kuri athondekani na riu no ucio ndirarageria guo hwai no kire muhonu guhoke mitambo we he murimu ugithie kuri athondekani no fatio mathe Jehova he murimu wa guthi thiftari no he murimu tasa ni muthamaki ari ndi mathiftari maria manene muno no murimu wake ndoro wa thiftari macokerere giagu Pastor Garu ya njira he tundu njugaga no ndimenyaga uria ndiroiga
acoka tuthikiririe kamenya we hena undu ugi no nduremenya we nake Asa agigikoma ore muthamaki sorry ndambiriria kiria you should be told na riri mwaka wa 39 iria Asa akorirwo athamakite ri ni arwarire maguru naguo murimu ucio wake no gatombe tumenya atiri arwa maguru niki ketuicirie tugire muthu iki niki aroho ni ndiu guko ndathoma niki Faruthi hindi ona ndahumburi hani gureme ru ndajire kihunjio giako kia maundu ma kohonio no ndi ndahumburi haha koguo mendi ndambiriria Guy so fine tathikiri tuthie turambiriria kire tubati kwario muthi horo wohonio ona tuthie turahutia taitu koguo tuthie turingira taitu koguo tu hau iguru ria taitu tando tuthie taitu tathirie muharu riri wa 10 au ni horo ri wa 10 haya hindi yo Asa agikirakarira mundu ucio muoni maundu muno arakarira u Tuje ngendo magitarakarira ndike bauga atire arakarira muoni maundu arafu akimuikithia nyumba ya korokoro aikithia nyumba ya korokoro muoni maundu urira muhekirira urira muhe horo urira mwera undu na tigo nenda kuigua amwikithia korokoro ni gukorwo ni arakaritio niwe muno ni undu wa uhoro ucio ni akario niwe tando he uhoro araheana muoni maundu na Asa nenda kuigua amwikithia korokoro ndikuona kiria kiigua he undu urahite bathie kuigua akimwikithia korokoro ningi Asa akihinyiriria andu amwe angi matuko oro macio akihinyiriria ki andu amwe no igua aikithia muoni na hinyiriria andu na ni uru kuhinyiriria mundu ni uru kuhinyiriria mundu tando ngihinyiriria mundu ni uguo ni ugwate he na atiriri ciko cia Asa cia mbere ona cia kurigiriria ri ni ciandikitwo ibuku-ini ria athamaki a Juda ona Israeli cia mbere cio the ni ciandikitwo cia mbere ona cia kurigire tando ciko cia mbere ni ona iguru no krifu riandikagwo uria wothe weka maundu maria mothe mega o mundu muthingu okay rum tuthie riu hau na riri mwaka wa 39 iria Asa akorirwo athamakite ri ni arwarire maguru no na arwa maguru niki tando aria mangi muteithire gukinyukithia ni oikithia njera ndio kana ndana kwira ndanarwara maguru ni kurega gwathikira Ngai ndanarwara maguru ni kurega gwathikira Ngai aria ndathikire Baini wanarora maguru aria ndathikire wanarora maguru baruthi ndo ndarora maguru ndathika wandi kuringana no githira kwenye maguru mari serious we sokera hau baruthi toko hado marorite maguru ntado mugure matunyanire toke hado marorite maguru tado wa undu mafati gwika kana mutumia ndugu mahinyiririe kana kindu kene warire tuko nikirorite maguru na riri mwaka wa 39 iria Asa akorirwo athamakite ri ni arwarire maguru naguo murimu ucio wake ukimunenehera muno no riri hindi yo arwarite ndaigana kurongoria Jehova hindi yo arwarite ndaigana so koguo Ngai ekoro aikarite haria etereire na rikorwo anongoria Ngai ekoro ri maguru make mahana maimbite maratura na rikorwo mwanongoria riu ha niho ona riri au ha ni handu aria ndagitari aroiga ndagitari aroigire oigire ndaga gwika uguo riu ni no ngukua giti hinda inini muno ndero ndigiti meri 3 kari kurendu mako mahetwo nginya thiku he mundu mwe rugano rwake rugithomorwo mathikuri ni rwathomirwo ndagitari ni amwirite ndekunina mweri umwe ndagitari ni akoretwo iga ndekunina mweri umwe ko kurendu mahetwo thiku hata masokera ringi nigetha turirie ndu aya na riri mwaka wa 39 iria Asa akorirwo athamakite ri ni arwarite maguru ni arwarire maguru tokorwo mundu ndukuhe Asa turariria ha una kila kimakagia ni Asa na merito Asa ndiye kama ndio mwana rekiminite healing no rito rekiminite honio na ndarahona no rito rekiminite honio ni riega muno Asa kangethe ni rito riega muno tondu rekiminite honio but it's so ironic that's it ati we ndarahona no rekiminite honio na tikore tagia hona ndero tikore tagia hona Asa no nikigitumi basokere gifaruthi
Na rĩrĩ kaba thome hau twa gũthoma marĩa mangĩ gũbangĩte ũmũthĩ twambĩrĩrie 10 hatirĩ na thĩna ni hĩndĩ ĩyo Asa agĩkĩrakarĩra mũndũ ũcio muoni maũndũ mũno na nĩ wega mũno menya nĩ ararakarĩra ndũkarakĩre mũndũ ũkuĩte kiugo kĩa Ngai na nĩ ũgũkuĩte ũhoni wa nyũmba yaku na nĩ ũgũkuĩte ũhoni wa biacara yaku na nĩ ũgũkuĩte ũhoni wa kĩhiko ũmũrakarĩre kũrĩ marakarĩre na makĩmũrĩra ona ndigathiĩ kanitha kamũnjia kũona nĩ ithuĩ tũragatongire gatirarĩ kĩndũ ndigũcoka kwĩrorera nyamũ ya barothi karĩa ingĩrorera ũgĩthingi Asa Kai karĩa omena ũguũrio Kaguire yule sio Asha nganga ida kwira ma you days I'm going through leg issues by ni rahona by the way ni rahona rori ni turahora mĩrimũ yothe Ngai agenagia tondũ etha nyingĩ mũno makĩria rĩu rĩ hĩndĩ ĩyo Asa agĩkĩrakarĩra mũndũ ũcio muoni maũndũ mũno arakarĩra muoni maũndũ tondũ marĩa amwĩraga rĩ ti mwarenda kũigua he marĩa arenda kũigua tiona muoni maũndũ angĩamũhũrĩre thimũ ndĩra imagine ndangĩamuoya ata ona ngĩmũtextire no mũburutirikire na ndaratindanĩra nake kana mũblock karĩga na mablokete nginya hunjio oni mo to nĩ akũrire ũtigane na gũtirio oni maũndũ monete maũndũ maingĩ mũno Ndũkariganĩrio Asa ndaĩ mũndũ mũhũthũ tondũ ũhoro mũthamaki ko ndaĩ mũndũ mũhũthũ na ũhoro wa thamaki na nabii rĩ mũnabii mũthamaki wothe angĩtenga mũnabii nĩ gũthirathiraga mũthamaki wothe angĩingĩria mũnabii athiĩ mbere na thamaki ingĩ makona nabii gũtirĩ actually mũthamaki wothe wa succeedaga mũtũrĩre-inĩ tondũ ena mũnabii ndakũrire Saũlũ na David arĩ mwaganu gũkĩra Saũlũ no Saũlũ tondũ ndaĩ na mũnabii wake na ũrĩa wĩho ndamũthikagĩrĩria na nĩkĩo erwo athiĩ kĩũndũ fulani ndekaga nĩ kũrĩga ndinherera ehitha makũnia-inĩ akagera gwe makũnia-inĩ hithĩte ngũnia-inĩ tondũ ndarĩ kĩrĩa gĩgũtũma Kenya rĩu ĩrũgame na ĩthiĩ na mbere tondũ wa mũthamaki witũ kũingĩria mũnabii State House nĩ ũguo ona kana andũ matete ona kana mũgĩ atĩa tiga nao ona kuoneka ta gwĩ kũritũ as long as mũthamaki nĩ etĩkĩria muoni maũndũ nĩguo hĩndĩ ĩyo Asa gĩkĩrakarĩra mũndũ ũcio muoni maũndũ mũno akĩmũikithia nyũmba ya korokoro akĩmũikithia nyũmba ya korokoro nĩ gũkorwo nĩ arakarĩtio nĩwe mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio ningĩ Asa arakarĩrio nĩ ũhoro wa muoni maũndũ tondũ ndarenda kũigua na nĩ na bũrũri na kĩndũ ici matũthikĩria ha mana arakario nĩrĩo kwahunjio ĩkĩ tutira twĩkĩrwo ũguo kana ona akarakari tarĩu kera mũndũ direction iyo arangera ti njega ũguo akauga mũhunjio ũcio ti wa Ngai ũcio ti Ngai ũramũhunjia mũndũ ũcio kwanja mwe nake nĩ ũkũhũthĩra ũru nĩkĩ mũndũ ũragũrire nyũmba mũndũ nginya mũhunjia mũndũ ũndĩhagĩra nyũmba o mweri mũhunjia ndamũte nĩ ũgwĩka atĩ ndamũte nĩ ũkũndeithia we ndakĩndiri ũhoro arabu nake nĩ wega nĩ gũkorwo nĩ arakarĩtio nĩwe mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio ningĩ Asa akĩhinyĩrĩria andũ amwe angĩ matukũ oro macio koguo tokĩrĩ to mũnabii to muoni maũndũ okĩrĩra nĩ nginya nĩ ahinyĩrĩria andũ arabu na atĩrĩrĩ ciĩko cia Asa cia mbere ona cia kũrigĩrĩria rĩ nĩ ciandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa ciandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa athamaki a Juda ona Isiraeli na rĩrĩ hau nĩho rĩu mwaka wa 39 ĩrĩa Asa akorirwo athamakĩte rĩ nĩ arwarire magũrũ akĩrwara magũrũ hau nĩho naguo mũrimũ ũcio wake ũkĩmũnenehera mũno no rĩrĩ
Hindi yo arwarite ndaigana. Hindi yo arwarite uguo. Ona giturogwo ni maguru. Ona kire maguru ni guthie. Ona kimagairo nda maguru. Ndaigana kurogoria Jehova. Kurogoria ki? Jehova. Ekire atia? Tiga oguthie athiaga kuri athondekani. Ati mundu athondekani? Athondekani. Ku auma ku muthondekani u, na ri ku muthondekani uri ungi. Tene ndirathamirio kai munyone kuna. Ana tiga toguo andronire kuria ri, matiria kondo. Riu ndi guku. Ndionire kuria matiarwa kesi cia emergency. Case koja tiga uguo. Case yo ni emergency na hutio. Thire riri guku. Onyona ikondo kuna. Makimhoria ruci. Ona kuna nyumire. Ndi kuna. Kwa athondekani. No ndanarogorio. Jehova. Koguo issue intention ya Ngai ri ari uyo mumathe tondu uhonio wake ri ndori thibitari-ini na thikiria turuga ni kuri mirimu ya thibitari na kuri mirimu ya kurongoria Ngai ithire. Naigua Gladys. Kuna mama niliambia awache mpango wa kando akaniambia hudhu niyo hiyo oi. Ngai ni ndakena turi kuri andu turariria. Reki hau barothi nigetha ngunie kaundu. Nake Asa agigikoma hamwe na maithe. Naguo mwaka wa 40 akomia ki? Mundu ngihonire akomia ki? Marekerie hau akoma atia? Naguo mwaka wa 41 iria akorirwo thamakite niguo akuire. That's the point. Akuoni thina wa maguru na nerega kurongoria Ngai. Andikane rubaro rero riri. Akwake mutumia orari mwathiki mutumia orari kirorerwa. Anyway. Akwake tatiga baruthi tuthe ma mwiso athamaki wa keri imwe maruma ni mahani iki nikyo gitagwo kia roho giki athamaki wa keri topic tutirikiti baruthi tutirikiti tugathi na mbere no tugathi na mbere ino yohonio no tugathi na mbere tutana kihutia atino ni introduction takithomete version imwe taki turajiria kinya taitu twi hau iguru ria taitu no kitugathi na mbere ndiwe tugathi na mbere topic ino. Oh my goodness. Athamaki wa keri imwe na riri Ahabu arikia gukua Amoabi magiukirira Isiraeli makimarema riu nendo nyitwaga mukuma muhoru wa keri andu a Ngai watching from Uganda idi kurire Jackson Nigeria kule Uganda tumerere Uganda. Wow, thank you. Nake Ahazia akigwa thi oimite dirisha-ini ya kanyumba gake ka iguru o kuu Samaria akirwara. Sokera rigi. Nake Ahazia akigwa thi oimite dirisha-ini ya kanyumba gake ka iguru. Ari kanyumba gake ka iguru ndiye neki kanyumba ka iguru dirisha-ini no kwa mutino ri akigwa kanyumba kau ka iguru akirwara. Koguo arora taone gwa kanyumba ka iguru agikira kiando kimera atiri thiei mukanduiriria uhoro he Bali Zebubu ni arwara no areki andu aturiria uhoro kuri u Ngai cia Bali Zebubu Ngai ya Ekironi mumiurie kana ni nguhona ndwari ino athia guthuthuria uhoro kuri u kwi Ngai ingi ni arwarite ni agwa kanyumba ka iguru agwa arwara ndanamba kwetia kiria ndaina bata na Ngai aja atuma no Ngai kwi mundu mogomuna murie ire atiriri mugwira uga atia ni kuhona kana di kuhona atumana arafu wathani no muraika wa Jehova agikira Elijah Mutishibi Ngai ni onaga story ici ni onaga gukora thina mbere Ngai akimba kirogo muraika tiga kugoca iguru abothi kwi Elijah muhe horo uyu atiri ukira ugacemania na arekio acio a muthamaki wa Samaria kwina muthamaki wa Samaria watumana thio matunge umori atiri ni Ngai gutari thiini wa Israeli goko ni Ngai gutari kirira kigu renda ri kihonio ri ndutuirie he Ngai ati nikio muguthie gutuirie horo he Bali Zebubu mwathi kwi Bali Zebubu niki Ngai ya Ekironi tondu ucio ri abotiga barothi niki abotige ni Ngai kwagete ungihonania
nikirathi ko mundu mugo ni ngai kwagite ugikunirira cancer kwagite ngai ugiguthondekera ngothi kwagite ngai ugiftia tiuma kagutari ini ngai atumana murika ngai eja matunge morie barabara-ini kou marogamie morie ni kwaga ngai ni murwaru ni ngai ni aremwo ni kumuhonia nigetha athie kwimariza bubu ka ngai aremwo thikiriria ka ngai aremetwo sister nigetha uge ni kuyuraga ka ngai aremetwo nigetha uge ndugathie kanitha ka ngai aremwo ngai we uratumanite ona muhunjiro ndugathie kanitha ona ndukaruta taithi ringi ka ngai aremwo Elijah atumũthio matunge acio matumwo matana kinya makore barabara morie ni kwaga na ngai akimonia ni aramenya akiuga atia kwi andu marareri ha barothi marakuite ngoro te ngai riu ndikahona riu onengiekite muno riu thina ndugathie tukire kuria horo honio na ni urahona ona mama wanyu ni arahona ona mama wanyu ni arahona gutiri Mwenye tunaririe kwi mundu tumanite onake kwa mundu. Eni akoririo. Iyo na tumana ginya mbeca. Ona ngi tumete ginya mbeca, mamu akimotuma. Ona gitumete. Okiuma kuo. Okiuma kuo muno. Twaririe ginya andu moimu. Ona ngi thaici barabara umete kuo. Angi marabanga kuroka. Eni. Na ndukariganirwo. Hitiruo no turio seraga kuria thondekani. No ndumathite kwi ngai. No kwina thina wa maguru. Hari muratha kwa ngijuyo wathiĩ ginya kwi babu uria. Urakiria? Wa Tanzania stage yako athiĩte kuo. Ndatũkania na Elijah ũkĩrĩa kũmũria nĩ ngai kwaga. Atĩ nĩ ngai gũtarĩ thĩinĩ wa Israeli. Ndogera hau rĩngĩ. Nĩ ngai gũtarĩ thĩinĩ wa Israeli. Nĩ ngai gũtarĩ Kenya. Atĩ nginya ũthire kwĩ mũndũ mũgore mũnene mũno Nigeria. Nĩ ngai kwagĩte gũkũ. Tĩ ngai ndangĩhonia mĩrimũ. Kakwagite kagai agire hinya wa kuhonania mathomera ringi hau ati andi guthoma ringi no muraika wa Jehova agikira Elijah kaikare aha mutishibi atiri ukira ugacemania na rekio cio ukira ringi barothi tutie niki na ihenya ugu no muraika wa Jehova agikira Elijah muraika wa Jehova agikira Elijah thikiriria Ahazi agwa na arwara natumana na aratumana kamubango akarabangira gwake ri ndareciria ngai ni arakamenya tumibango tukitubanga tucire ngai ni aramenya ona kau urabanga nikio tukire ukura ni arakamenya imagine atiri ukira ugacemania na rekio cio muthamaki wa Samaria cio matumitwo ni thio mucemania muna magitumwo Kutiga ugu aero ginya njira mekugera nigetha mathungane. Ni thie. Reka amorie atiriri. Morie. Ni ngai gutari thiini wa Israeli. Toka kuria andu. Farothi. Ketumori. Ni ngai kwagite. Wa gukuhonia cancer. Ni ngai kwagite. In fact hede ginya ngai na ngai ari huthira kuria andu horo ameni muciuria. Ukire ginya njira ma anyanyaririe kiuria. Akimuria atiriri. Kaka uhonio ri. Kaka wagite. Kakwagiti hori bothome hau nigukuonia niga thuriki hau ni ngai gutari thiini wa Israeli ni ngai gutari thiini wa Israeli ati nikio muguthie gutwiria uhoro he bari Zebubu ya Ekironi nikio murathi gutwiria ku niki kakwagire tondu ucio Jehova oigite oiga uu Jehova oigite uu ndungiuma uriri ucio uhaicite aiga Jehova oiga uu ni tandu wa kumurongoria tandu wa kumumatha thiini wa murimu okundu na mumatha na mania ngirwe tufukie rimwe tufukie rimwe no na afati gutafutia magana ona toro guo roti gutuma thondeke kiunjo kikio haitari nakio ithuriri he mundu umete kumuhunjia kahoerwa ahoerwo rimwe agakuhona eciria atiriri kethie riu kwi murogi atiriri barothi kana gaka kamutumia mucina mwende gakuire ri agikoya kigire gitandini ke Elijah ri Elijah thire gatire haria agithia kigane agigakomera ria mbere akiurura rora thiini agigakomera ringi maita maigana ndagakomeire rimwe
ndiakomire ria keri nigetha gathimura methimura magia nona katane thimura methimura mayari ndigakomirwo maita maigana na ndingata Ngai. Wow. He murimu hoyagirwo no gathi hindi yo ukindu moka na makirugo maria honu na kwege bũrũri hoyaga ona ni moyo ndi haha ona Ngai anahuthira na ndekuhona hindi yo mundu ucio akaona after ndiku igiri he umumuraga hona umuthi aukire muhonu na he ungi ekona after mweri umwe ni kore gutari Ngai ingihonania ndekuma gitanda niguo erigo ndekuma gitanda Jeremiah 8 mwaro 22 Jeremiah 8 mwari wa 22 tohoda thoma no kuhoya. Wow. Kindly help me with prayers. My 9 years daughter is nose bleeding regularly. Producer thauti itu ni oride sawa one ashoka okay. Jeremiah 8 hata saa hii ame nose bleed nako na homa. Jeremiah 8 mwari wa 22. Yes. Kae kou Gileadi. Kako Gileadi. Gutatigarite kamuthaiga. Gutatigarite kamuthaiga. Ona kanini ga kuhonani. Ona utitirika ko Gileadi ni kuwekaine kumaga dawa ya honio. Ruge ruri atiriri. Kuria kumaga honio rika kwagite honio. Tata sokera ri hau. Ka Gileadi kwagite muthaiga wa kuhonania. Hey! Kae kou Gileadi gutatigarite kamuthaiga ona kanini ga kuhonania. Kako Gileadi gutatigarite kamuthaiga ona kanini ga kuhonania. Ona kana gukagia muthondekani. Ona kana gukagia muthondekani. Kakwagite muthondekani kou. Yani gutire muthondekani, gutire muthaiga, ona gutire muthondekani kakwagite muthondekani. Niki okay. Niki gikigiritie. Niki kigiritie. Mwari wa andu akwa acokerie. Niki ndaracokeria no kuhinyerereka ndaracokeria. Nikuri gutena muhonania kou. Nikuri gutena dawa ya kuhonania kou. Niki ataracokeria. Thikiriria. Ngai uto ya barothi ni kam mathomere rigi hau rigi hemwe macokere rigi hau kae kou Gileadi gutatigarite kamuthaiga ona kanini ga kuhonania. Kou Gileadi gutatigarite kamuthaiga kanini ga kuhonania. Ona kana gukagia muthondekani. Niki gikigiritie mwari wa andu akwa acokerie. Macokere rigi. Kae kou Gileadi gutatigarite kamuthaiga ona kanini ga kuhonania. Arafu niki ona kana gukagia muthondekani. Niki gikigiritie mwari wa andu akwa acokerie. Ndekerie barothi na Isaya 33 mwaro 24. Isaya ya mwisho tuthie tohoere kato tukiri bihine kaba 33 mwaro 24. 33 verse 24. Yes. Rega atiriri. Nake mundu uri uturaga bururi ucio ndari hingo agacoka kuuga uu ndi murwaru na wandu aria maturaga kuo ni makoherwo uru wao. Sokera rigi hau. Nake mundu uri uturaga bururi ucio tuite Kenya for now. Yes. Ndari hingo agacoka kuuga uu ndi murwaru. Frederick Nguthomere ino ni taririo gweterere. Gutiri mundu tonaga Zayuni. Okugaga atiriri nie ndi murwaru. Ata gutiri mundu ugutura ki? Zayuni. Akugaga atia? Nie ndi murwaru. Gutiri mundu koragwo ko barothi. Zayuni. Akugaga atia? Nie ndi murwaru. Kogo gutiri mundu gakorwo Zayuni. Nyitwega muno vacio na tukamerikira hindi wengi. Gutiri mundu we Zayuni okuga ndi murwaru. Tikiri tu barothi kurike turariki. Obadia makumna ngwathi kurike turarikia. Muri mugetetere nigo korwo kira mainege Zayuni. Nigo korwo no kuri. Na tando kwenda okuri ri gutiri mundu korwo Zayuni kuga ndi murwaru. To kwenda okuri. Gutiri mundu we Zayuni okuga ni murwaru niki tando Zayuni Obadia mwiko na mugwanja ni kuri okuri wa Ngai toda kwari okuri tando tukiri mainege Zayuni nigo kuonia kuri gaturarikia irarikia kadiga ni kuri Obadia akoragwo Obadia na huko na kukire Obadia kanini kile chapter mwana uto bio chapter mwana kwari ganetie nao kuri hapo kuri geria nago de cia na haha mikaine hane basi no mwathagĩra ndirarigwo kena page cigana taramuona no muona Obadia ni tina Jona no na Mika mthutha wa Mika Mika Jona Obadia
Ya, Obadia. Kumbe ndio amwetoka. Aya, ona page ĩmwe ndio amwetoka. Ni mwetoka. Hĩ, ona ndigucia ibure andũ aingĩ nĩ mathomaga. Obadia cigana? 17. Rega atirĩrĩ. No rĩrĩ, kĩrĩma-inĩ gĩa Zayuni nĩ hakoneka arĩa makahonoka. Kĩrĩma gĩkoneka kĩ? Arĩa makahonoka. Haruthi nĩ ngũkwĩra Bible ĩyo tondũ tũtigĩa nayo rĩu. Tatacoka rĩngĩ. Ndĩraruta ũritũ. No rĩrĩ, kĩrĩma-inĩ gĩa Zayuni nĩ hakoneka arĩa makahonoka. But upon Mount Zion shall be deliverance. Faruthi tũrona Gĩkũyũ manyite. Kĩrĩma-inĩ gĩa Zayuni gũgakorwo na kĩ? No ũkũũri. And there shall be holiness, and the house of Jacob shall possess their possession. Koguo nĩ kĩ gĩgakorwo kĩrĩma-inĩ gĩa Zayuni? Nĩ ũkũũri. Na tũrinwo thĩinĩ wa Isaia 33 gũtirĩ ũgakorwo kĩrĩma-inĩ gĩa Zayuni ũkuo nĩ mũrwaru. Nĩkĩ? Tondũ kĩrĩma-inĩ gĩa Zayuni kwĩna kĩ? Ũkũũri. Tondũ kwĩna ũkũũri mĩrimũ nĩ thiaga. Na nĩa mararĩrio arĩa me kĩrĩma-inĩ gĩa Zayuni matekauga nĩ arwaru. Tondũ kĩrĩma-inĩ gĩa Zayuni gũkorwo no kĩ? Ũkũũri. Ndiki Faruthi piu kũrĩkia piu gĩa kĩroho. Ahibirania 11 twandĩtwo ndarĩkia. Ndarĩkia rĩu. Ndarĩkia piu. Ahibirania 12 twandĩtwo ndarĩkia piu. Mraigire mũhari wa 22. Yes. Rega atirĩrĩ. Ende inyuĩ rĩ mũkinyĩte kĩrĩma-inĩ kĩrĩa gĩa Zayuni. Ate? Ende inyuĩ mũkinyĩte kĩrĩma-inĩ kĩrĩa gĩa Zayuni. We ũrathikĩrĩria. Ende inyuĩ nĩ mũkinyĩte kũ? Faruthi ndĩrona atĩ nĩ gũthiĩ ũrathiĩ. Maandĩko magonekete atĩa? Koguo twĩkũ? Twĩkua. Nĩ tũranyitana. Maandĩko mugĩte ithuĩ nĩ tũkinyĩte. Haya, mathomere tũigue. O itũũra-inĩ rĩa Ngai ũrĩa ũtũire muoyo. Narĩo nĩrĩo Jerusalem. Itũũra o rĩrĩa rĩ igũrũ. Ona mbũtiĩ na kũ tũgarĩkĩra kũ kũngĩ. Cokera mbere. Atĩ ende inyuĩ rĩ. Ende inyuĩ mũratũrora thĩinĩ wa Faruthi wa Thao TV. Mũkinyĩte kĩrĩma-inĩ gĩa Zayuni. Nĩ mũkinyĩte cokera gĩa Faruthi. Inyuĩ mũratũrora haha nĩ mũkinyĩte kĩrĩma-inĩ gĩa kĩ? Gĩa Zayuni. Okay, O itũũra-inĩ rĩa Ngai. Abatiĩ na hau Faruthi cokera gwa mbere. Ende inyuĩ rĩ. Ende inyuĩ rĩ. Mũkinyĩte kĩrĩma-inĩ gĩa Zayuni. Abatiĩ na hau. B nĩ tũgathoma hĩndĩ ĩngĩ. Koguo twĩ ha Faruthi. Kĩrĩma-inĩ gĩa Zayuni. Na twĩrwo atĩ arĩa me kĩrĩma-inĩ arĩa me Zayuni nĩ makauga nĩ arwaru. Aca. Nĩkĩ? Tondũ nĩ gũgakorwo na ũkũũri. Ndarĩkia Faruthi. Oya moko maku ma igũrũ harĩa ũrĩ. Na tome twenjire toko wĩ hau. Wanehĩta mĩhĩtwa. Na nona mũhĩtwa ũcio ndũrwahingia. Na nĩ ũkuohaga. Nĩ ngũkũhe kanya gagwĩtigithũkania na kĩũndũ kĩu. Ona ũkorwo hau maybe ndũrĩ mũhonoku no wende kũhonoka. Tũtanahoera mĩrimũ. Ũtanoya nginya mbica ya mamu wanyu. Ndĩrenda gũkũhe kanya gaka. Okorwo nĩ wende kũhonoka. Gaka nĩ kanya gaku. Rĩngĩ waneyo hana kanua gaku. Rĩngĩ no ũracerire mũndũ mũgoiga. Rĩngĩ no rũgĩte ndũgathiĩ nginya kanitha. Rĩngĩ no rũgĩte nginya maũndũ ma Ngai. Ona no rũgĩte nginya nĩ ahunjia. No nĩ ndagũcokia ngwatanĩro yaku na Ngai. Gaka nĩ kanya. Na gũcokia ngwatanĩro yaku na Ngai. Rĩngĩ no kwende warĩ serious na Ngai. No hana aca. Ona ũtũrĩtwo hinyĩrĩria andũ. Ona nĩ kwĩ andũ watunyire mũgũnda. Ona nĩ kwĩ na mbeca warĩire ciene. Na nginya thaici ona gũtuĩkire no warĩire. Na nĩ cikũrĩaga. Rĩngĩ no thaici tũraria ũguo nyũmba ĩyo komaga nĩ ya gũtunyana. Ngai tumia kwendete. Na cia Ngai ci igũrũ rĩaku. Uga Mwathani. Nĩ ndetĩkia igongona rĩa mũtharaba. Nĩ ndetĩkia ũriũkio waku. Nĩ ndaubũra na kanua gakwa kuma ũmũthĩ. Atĩ we nĩwe Mwathani thĩinĩ wakwa. Nyũmbĩra ngoro ĩngĩ njerũ na meciria merũ. Nĩ wega Mwathani tondũ wa gũthambia na gũtheria na igongona rĩa mũtharaba. Niĩ ndĩ kĩũmbe kĩerũ. Nĩ ndacokia ngwatanĩro yakwa nawe ĩrĩa ndathũka. Nĩ ndahonoka. Thĩinĩ wa Jesũ Kristo ndahoya. Ndetĩkia. Mwathani aya matu itua rĩa kũhonoka na gũcokia ngwatanĩro yathũkire. Angĩ mũthamaki meona metire mĩhĩtwa. Ona angĩ mũthamaki meka maũndũ magirĩtie mathiĩ na mbere kuma mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani mĩtũrĩre yao nĩ yacenjia. Angĩkorwo mũthamaki angĩ manako marwarĩte nĩ tondũ wa maũndũ macio, mĩrimũ nĩ yamarekia. Angĩkorwo mũthamaki angĩ mananyitwo nĩ pressure nĩ tondũ wa maũndũ macio, pressure nĩ yathira. Mwathani ndaria ũguo maumbũra awa no mahotanĩra na no maririkana tondũ nĩ wĩkaga.
thĩinĩ wa rĩtwa Jesũ Kristo hana twetĩkia angĩkorwo wĩ hau na wĩ mũrwaru thaa ici tũna tũhe nĩ mũrwarĩte nyita magũrũ macio maku eko matithiaga angĩkorwo kwĩna ironda magũrũ nyita magũrũ macio ro rĩu angĩkorwo mũgongo nĩ wĩimbĩte kana heo na operation ona ũbatiĩ gũthiĩ rũciũ ona kana nĩ backbone kana mũtwe kana maitho hutia tu hau harwarĩte ona iko nĩ mamu wanyu ona wethi mũno na wĩtĩkĩrie mamu wanyu kũrĩa guothe arĩ ona ko wĩ mũrĩmo na nĩ tike mamu wanyu nĩ ekũhona ona rĩngĩ mũthikanĩte mũno ona rĩngĩ hena mũndũ mũrwaru na cancer nĩ mũrwaru nĩ moko mũthika gũtirĩ mũndũ ikara Zayuni akauga nĩ mũrwaru tondũ gwakwa no kũũri thĩinĩ wa Zayuni na ithuĩ twĩ Zayuni ndenda gũtangatha kũũri kuma kũu mũrimũ ĩyo yothe ndagĩka ĩno ĩmwe haha wone ũrĩa Ngai gũgwĩkĩra maitho macio maku Ngai ebutie kũimba kũu thakame ĩyo ĩraitĩka nose bleeding ĩyo ĩthire rĩu hutia mwana ũcio we ara nose bleed ona kwenda bleeding ĩtĩkĩrie Ngai ona kana ndaimbĩte lamako shatalaba Zaibo shiti manando gosti paria Father God rima mama shati kamanova satete tanda ripatopi tata maratata darova sanda ripatopi danando vosia pari mazanta shati tatamando bakete rataya into bi pataya lishobi alataiba Father in the name of Jesus dalia thini watu wa Yesu Kristo magũrũ maya maibĩte maiboke mwathani ciara ici nyitanĩte ciethie kũrekania mwathani aya mara nose breathing nĩ yathira aya mũthamaki magiĩtwo nĩ cancer nĩ yathira aya magiĩtwo nĩ diabetes nĩ yathira aya magiĩtwo nĩ ulcers nĩ ciathira mwathani aya backbone nyitanĩte aya mara operation ya backbone mwathani ndatangatha nĩ mahona mĩrimũ yothe rũgamĩrĩirwo haha nĩ ndamĩingata mũruo mothe ma mũtwe mathire mwathani tiuma ndamĩingata thĩna wa maitho ndaingata mwathani thĩna wa maniũrũ ndaingata mwathani thĩna wa matũ ndaingata rĩu thĩna wa njuĩrĩ ndaingata thĩna wa ngothi ndaingata ndario honio mwathani ndario honio rĩera-inĩ rĩrĩ ndario honio rĩera-inĩ rĩrĩ ndario honio rĩera-inĩ rĩrĩ ndario honio rĩera-inĩ rĩrĩ kana nĩ nyũmba-inĩ kana nĩ ngari-inĩ kana nĩ mĩciĩ-inĩ mwathani ndario honio reke ngothi iria njũru cianjie gũitĩka reke ngoci ciana kũrwo maitho-inĩ cianjie kuma reke ngothi ciana nyitwo cianjie kũhona reke moruo manjie gũthiĩ reke moruo manjie gũthiĩ reke moruo manjie gũthiĩ cioho cia ngoma na cingata maroho ma ngoma na maingata arĩa managio nĩ majini manjie kũrekio arĩa managio matikaruta wĩra manjie kũrekio arĩa mananyitwo moko mao manjie kũrekio arĩa mananyitwo mothe nĩ asthma arĩa marucio nyitĩtwo nĩ pneumonia ndamaingata rĩu mwathani mĩrimũ ĩtaramenya kũrĩa hana nĩ ndamaingata gũkuo mwena ũmwe gũkuo ciĩga mũrimũ wa kũgũaga nĩ ndawĩingata mũrimũ wa kũgũrũka nĩ ndawĩingata mamomo shaka paka mama shata ndarekereria mwaki wa kũri ndarekereria mwaki wa kũri ndarekererio kũri kĩrĩma-inĩ gĩa Zayuni ndarekererio kũri Zayuni ndarekererio kũri Zayuni mwathani ndarekererio kũri Zayuni watũra gũtikaiguĩka watũra gũtikaiguĩka mũndũ mũrwaru rĩngĩ mwathani nyũmba citũ gũtikaiguĩka mũndũ ena cancer gũtikaiguĩka mũndũ ena diabetes gũtikaiguĩka mũndũ ena TB witũ aciari itũ nĩ mahona ciana citũ nĩ ciahona ciana citũ na andũ itũ nĩ mahona gũtikaiguĩka mĩrimũ rĩngĩ ithuĩ tũrĩ kĩrĩma gĩa Zayuni kũringana na mwandĩki wa thaburi nĩ kuo tũciarĩtwo mwathani kũu tũtikũgio nĩ mĩrimũ rĩngĩ tũtikũgio nĩ maũndũ ma ndĩra tũtikũgio nĩ maũndũ ma ndiganĩro tũtikũgio nĩ maũndũ ma rũrĩra tũtikũgio nĩ maũndũ magiaga cũcũ tũtikũgio nĩ maũndũ magiaga baba tũtikũgio nĩ maũndũ magiaga andũ aitũ mwathani nĩ tũingata mĩrimũ rĩu nĩ tũingata mĩrimũ rĩu nĩ twamĩmunyũra na mĩri nĩ twamĩmunyũra na mĩri reke kũrutwo wĩira ũrĩa wĩkaga reke kũrutwo wĩira ũrĩa ũhonanagia reke kũrutwo wĩira mwathani nĩ wega nĩ arĩa marahona rĩu nĩ wega mũthamaki andũ marakuoga mwena ũmwe nĩ mahona andũ marĩgwo atarĩ mĩrimũ maikarĩire nĩ mahona shapi patata manova sata fatheri sata marova siata mwathani ndaria arĩa andũ morete macoke mwathani arĩa marwarĩte makomete thibitarĩ manjie gũkĩra arĩa matararagia manjie kwaria arĩa thauti ciairwo cianjie gũcoka arĩa rũrĩmĩ rũimbĩte rwanjie kũhona rĩu arĩa imwe ciimbĩte cianjie kũhona rĩu arĩa mena ironda ihana ta cia ndĩra ironda cianjie kũhona mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo arĩa nafsi ciao ikuĩte
nĩtũiguĩte nafsi cienjie gũcoka arĩa mekirwo operation ironda itahonaga reke cienjie kũhona rĩu reke cienjie kũhona rĩu reke cienjie kũhona rĩu ngũita no wathiĩ we ngũita thiĩ biũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mothe nĩ wega rĩu kwenda marahona nĩ wega oh my gosh pakarama anjia gwĩka ũrĩa ũtarekaga rĩu kwĩna ũhonio thĩinĩ wa rĩera rĩrĩ kwĩna magongona ma ũchawi marathira kwĩna magongona mogo marathira rĩu cioho nĩ ciathira lamaga angĩ nĩ mĩario marĩirwo nĩ andũ ao angĩ nĩ maũndũ na nĩ meĩtĩkĩra Ngai nĩ egũkũra Ngai nĩ ekũhora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo angĩ matirathiĩ kahinda nĩ manjia gũthiĩ kahinda kuma ũmũthĩ angĩ nĩ in the name of Jesus Christ angĩ nĩ maroho maratũra mathia mĩrĩ yao nĩ tũmaingata nĩ mathira twatangatha kũhona rĩu twatangatha kũhona rĩu twatangatha kũhona rĩu twatangatha kũhona rĩu oya ũhonio waku ruo nĩ rwathira rĩu anjia gũcokeria Ngai ngatho we nĩ wahona anjia gũcokeria Ngai ngatho mamu wanyu nĩ ahona anjia gũcokeria Ngai ngatho mwana waku nĩ akũrwo rĩu mwana waku nĩ ohorwo na nĩ waririkanwo mothe nĩ wega gũtikũiguĩka o mũrimũ rĩngĩ tondũ nĩ wamahonia no maririkana thĩinĩ wa Jesũ Kristo hoya wanatwĩtĩkia amen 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 Mugai tigana mete ya Lebanoni ya Goshina mwathi wa kwana yomane menyinyi magogona matendeleo kendihina ive nyare mogekera murogwa kehuro konyo kare katoigera moga tenye mae marea me moyo kokada yate moigana wadhaisi koko shate moigana warwedo wewa wekerero nagote hivyo morugu mokoridore yuthimi Kunyokirite mehia Oga tokinya wega inewa fafa Newe gore kogi kirite oyo Mohero mehia na kohugo thigu Koro niedero duga meshe koine Kana maudo ine maikero Hei rwĩmbo rũu nĩ rũgũbataire hau te magongona mothe nĩ weheretie ũka replace na mũriũ ndiĩka no igua kĩwega kĩho kĩihũra mũndũ igua ngenaga hĩndĩ ĩyo ũrathiũma I wish you know rũciũ bado tũgoka tũgĩthiũma na gũtaũra rũciũ kesa tugathiũma na gũtaũre ai nyiga nĩ maigua wega ũrĩa ndaigua bado andũ aingĩ mũno mahona no wethe na ĩko uma mũrwaru thaa ici na no ahona twandĩkĩre hau tũkiuma haha ta kũrĩ andũ mahona kuma mũthĩ by the way na kĩndũ kĩu tũkũmagia rĩngĩ Ngai gũtũma nĩ ndĩrenda mũthenya ũmũthĩ nĩ ihinda rĩa kũruta offering producer nĩ gũtwĩkĩrĩra namba ya Reverend hau we anyway namba ya Reverend ni 0726 511 792 nginya Susan Favor diga othio mage biũ Reverend actually eba ita kesha gakoe live no problem gakoe live wow no no eko ino ifata we nayo ndandikiri ifata riu
nitukurutithia maundu macio kesha kabia thaa cigana na tuhe details icio magituma offering reke tumahe details icio tuduhe mundu ungienda kuka in person kuri mundu na wina ikuru na no ende kwambia thabari kiroko ku mundu wi Mombatha na no igwie aroke kukira tene okay kuri mundu wi Meru ku mundu wi Embu ku mundu wi Kirinyaga ku mundu wi Bagon kuri mundu wi Nanyuki na no ende guka kesheyo bale Farothi kesha ne special tuturete tumehoire tukanjie kesha thaa 3 kana tuceru muno thaa 3 na nuthu na kesha no ri ne ya mbere matwe kanitha na nike turugire ni turenda mafata mothe twinamo maundu mothe uretekeria Ngai maundu mothe makugiite ni kesha ya mbere ni ya mbere mahingura kanitha koguo igakona grace irafuru yes actually kesha na tumekirite is a night of fire. Is a night of fire. Leo ndilo ni Pastor Tumaini agoka. Yes. Yes, Pastor Tumaini by the way. Nini ahutirie ngoro yakwa muno. Pastor Tumaini nini ahutirie ngoro yakwa muno tukihingura. Ai. Abuyo ajehia aitheka na ugoka kesha. By the way tuna kesha. Abuyo ndu maundu maria mamukenagia muno. Abuyo ajehia ugoka kesha we. Ugoka kesha. Karibu sana. By the way karibu sana. Kanitha wiha? Dandora Phase 2. Dandora Phase 2. Just on stage kana just tole hindi na turakomborete. Tutakite. Okay. Ru ni junction ya cinema. Junction ya cinema. Actually for ukiginya junction ya cinema ono fare uguo ri. Ni turakire nyumba nene muno ya Sunday school. Ni ironeka. Wi fara ko ndafata guo. Ironeka actually ya Fatima ready. Wi fara. Na kanjuma mwitikirie mwikire kibau hau. Nitugukira. Kironekana kinene. Kanju nera ndikumwe kanju nera thito riu. Nera ta. Tigo uguo thigari gako iragire kesheyo. Wow. Security gakore tight. Tando rigege ni koroka andu ingi muno ngari kagwa kuigwo. Irigo ginya farafara. Tabatige mundu etauni ri akohera ngari ha. Ogiro hare OTC ri egoyuka. Hare Mathai supermarket hau. Icio rugamaga hau. Cia Uganda Dora. Na mundu wi all shops thito ni 42. Number 42. Number 42. Koguo na mundu umite na Thika Road. Yes. No ere hare all shops. That's it. Na bade kanitha umenya rucito na deliverance kuma kiroko. Wow. Koguo na muno okeo tene atinde ko hinguritwo ko by the way. Koguo mundu ni arikie deliverance oime athiera aji. Actually okay gira kesha. Tukahora andu muno Farothi. Na bwana nginya tukahora andu mayuri na roho. Na wabuyu aji ni ruciu turari horo wa ruciu. Kesho. Rorie niri. Ndi ndioka. Ruciu. Kesha nene muno. Nene muno. No nginya andu makayuri na roho Farothi. No nginya tukahora miri ona ko moka family muri mwe mugiite. No nginya tukahora andu miri mwe. Tutigakona ihenya. Asa. Goodness. Anyway, oguo niguo kuri na ni muthenya wa rucio koguo. See you there. Tuko tu live kuri mtandaoni kutukira page ya Reverend Kefas na kuri YouTube na muthenya gako wi mwega muno makiria. Na horosho ni mwega. Akona gutire reservations. Oi kira tukesha. Wow. Kuja tukesha. Na riu umenya kanitha ni munene. Kanitha munene na iguru. No ni munini. Ndece iya ni munene no ni munini. Reke gwire. Manga kuiganira Farothi ri. No na gutura kiro gwa Sunday school. Je tuekire gorofa ithatu. Makaingira ginya ku. Ukigitito ginya ugekwa ati. Kugu no kuhuthike. Bas. Anyway, I've received my healing, both spiritual and physical. God bless you, Reverend Kefas and Farothi. Amen. Me and my children, we are delivered from all demonic attacks. In Jesus' name is our portion. Thank you. Anyway, thank you so much. Ara mara juriyete mafata magakate nyandikira. Numira mafata macio mothe. Ni ni goma print. Ikethini wa WhatsApp yakwa ni goma print all of them. Tukamaiga haria mbere. Wow. Na tumano for 30 minutes tumahoere. Na twina mugani wa mwanya muno makiria na ni gwenda ikarira haha megetha twina mugani wa mwanya muno we goko gwito studio. Mugani ucio ngi uria tuko nake ndari kuo muthi no twina mugani ungi
Iguku egeni ni ingi muno. Ai ucio ngidari ku mothe. Ucio ngitutie nake umuthi. Handu eguthiete. No riu ndako ndina mugeni ungi ningi. Sawa. Iguku tini araga ageni. Yes. Koguo ndako ndina mugeni ungi na riu akiri guku. Na itana karibisha mugeni ucio ri andu a movie tutwaranite wega piu irathiagirite umuthi ni tureke nira ni umuthi turekeirie episode 6 na nejaga ni na kiria ni katare wao ni wao na mundu makiroho na mundu mehobe episode 6 ire ni njaga muno riu ni kwenda bingire ndira wa thimo yaku thaa ici woya thimo yaku ri kende maikirie linki haha linki ino ri igugutwara direct hari mwana ucio etagwo the maids na movie ino ikorwo ikiaria uhoro wi andu ingi matio movie ino yaragia uhoro wa ki yaragia uhoro wigi riri uhoro wigi child trafficking. Yes. Uria ciana ciyagwo mici. Yes. Aria maiyaga makiraya na iretu aria twandikaga wira tondu nio araithi kuhota kuiyithia ciana kana nio makoma nio kwa bondete na mwana muno mikore no iyaga ciana ri ihuthagira iretu aya twandikaga mici kuhota kuruta mawira macio nigetha ma succeed. Koguo ni irari horo gi child trafficking ni thina manene muno na ndirakena tunire rurero kure US muno. Hena my friend urandeithiriria kuruta wira ucio ukinyira andu me kuria US na UK. Koguo ni thina megukwa kirumirirwo muno ku na inywe mwe Kenya no mutuike ambassador the meno tondu horo wigi child trafficking wi kundu guothe. Koguo na gitio tuika ambassador wa the meno tondu irariririo horo ni thina maina githomo kinene muno makiria irari horo wigi child trafficking uria ciana ciyagwo ni amaiyaga mahuthagira it's an imagination yo ria guthiaga na mbere game ire yothe thakagwo yothe ni ukumiona hau tucutete na kamera cia goro muno na drone na tugakurehera mbica yo ria wothe gwikikaga nigetha ciana ciywo koguo ni ukuona hau irari horo igi child trafficking umuthi turekereirie episode 6 na kuri andu maracirumirira muno kuri andu maracirumirira muno no ngioka inbox ni nguguikiria episode icio cio the link cio nigetha uhote kurumirira muno koguo no ni inbox na namba eno nigetha nguikiria episode icio ciothe uhote kurumirira koguo no ke inbox kwa tukira namba eno 0798008008 nigetha nguikiria link icio ciothe uhote kurumirira kuma episode 1 kahora cirorere ciothe tukae kuhetuka episode yo nemwe nigetha uhote ni series irathi nginya episode 13. Wow. Yes, na ningi gukirio na thenema gitura harire itagwo Dangerous Petite. Kugu waikire kugwa Kenya Movies Channel kuhetukira link iyo o make sure no wa subscribe. Tondu maundu maria me ku ni maingi muno mega maroka. Kugu no nyende wigire ku ucarie thenema iyo episode 6 niturekereirie muthenya wa umuthi, so please make sure no waingira kuo Kenya Movies Channel no tigirire no wa subscribe nigetha uhoro ucio korwo ri mwega. Oroizi mwega. Ithana introduce mugani wako riu ningi nguririkanie rucio tugathie kuria Malindi tugathie gutiriha Beura. Turametiriha muthenya wa rucio. Beura. Beura igathira muthenya wa rucio etigetie broti dikana mugwanja. Etigetie around 7 plots or 8. Tutiathire last Friday twari tuthie no tunigwa gatugetirie etigetie gucia around 8 plots. Koguo ri muthenya wa rucio tugathie gutiriha. Koguo ikoro fiu ndureyoire broti one emwe Beura. No ciringi 100 maya nekomeire highway. In fact rucio ntugathi guceria mugeni ndi nake studio kuria. Ni ndenda no menya riu riu the lost ship ane sana. Ire gari kumuceria muthenya rucio one Malindi no ndindaga ngethi ona no bahati ari atondu no igwa kurikia turarikiria muthenya wa rucio ugo no ngai uragitumire tucemanie nigetha kugo rucio ni gathi kumuceria naku ni mukihurira maina amaradi ni acokire kuhurira muno ni acokire kuhurira na aranjira kimwana kiu no tuituga gicerie kari ati riu ndake no nginya ukimurihire ndewe nigetha agikuo ni karugigio nake akigua wega riu kuguo mundu urendaga Beura igathira muthenya wa rucio
Koguo aikuru biu ni rahaminite ni ukugura turendia 200,000 irarihwo cash in 2 months. Koguo no ambe ikie 50,000 ndigakuhetuke bata ni mieri iri githira ukorwo ukirikia kuriha beula. Cash in 2 months 200,000 urihe cash in 2 months no ambe igirire 50 icio ingi ukikinya mieri iri githira ukorwo rikitie kuriha 50 by 100 in size ni ndagika 30 kuma Malindi town. Imagine uroka wira miguru kuma Malindi ugacoka wira miguru ukona mugunda niguo tondu ikomeire highway 100,000 maya tutigaritie buroti nyanya akorwo ni ukwenda tugatiriha muthenya wa rucio. Koguo please akorwo ni ukwenda uka inbox yakwa thaa ici 0798008008 kana ya Mr. Maina 0720203721 inbox thaa ici wikirio mafu nigetha ukorwo ri party andu are mekwigwatira kuria beura nawe ugite holderwo kiana ndurihite deposit. Make sure no wari hatondu ciathira niwe tukwambia gukora we ugite wigirwo na ndurihite deposit. Please we ari omuthi kana rucio na nigetha at least ona ndugakirwo ni kundu guko tondu wona ciathira muthenya wa rucio we no tugakorwo tugikora niguo orocio korwo ni mwega. Riu mundu gwitwo Hiram ndogithia kama igoro ni hau. Karibu sana guko gwa Barothi wa Thayo TV. Twirigaine tene twina hakuhi mwaka ni muthiru ti muthiru no tigo diga tugicemania turai na hakuhi mwaka enira kana iyo ni ira turai na ira makenete muno turathire nginya marakuo ni boat ne handu konete kabisa wekira ga video kundu mekire-ini ona maira ni makuitwo nginya ni boat. Wow ndaki kumenya guo muno na nigo ndona nyonire Wanjikũ haria mbere no mbere Wanjikũ chonjo wena na muri uri akontorege ngire mai-ini ri no aringike na riu ri tugathie tene ri nguci tukaguthuka nigetha one iria tukaguthuka nigetha one iria ona bururi mwega we bururi thotworire amze monage athungu mekirite tukuo tungi moragie ni kiaya no honoku ni kiaya guku kariku riu ndona muthia kirure haraihu atwe ni tatarona kegwire yad toiro mahinda wega muno reke gwire raciaria cio na no gokanagie muciari waku muoyo mukenagie tu athuri cio no makenire muno na magisuggest atumia ao matwarwo na makiuga tundu ithu tutingi mahota magakorwo ho onao nio mangi mahota ukai gagigwira athuri acio ni oge muno no ni athuri acio ni oge muno mateteire atumia ao anyway Hiram karibu sana na ukigeithie roreria Barothi wa Thayo TV. Ndamugeithia muno eroreria Barothi wa Thayo TV. Ndijengwa ngenete muno ni gukorwo wa Barothi wa Thayo TV. Turiganite kahinda karaihu muno no tukirio kuona thayo hamwe na family yakwa na muthenya umuthi ni njugire njuke ndimucerere nundu wa thabarĩ ka rũciũ ĩkũrĩa Mombatha nĩngathiĩ kũhutia maĩ na rĩu niĩ guoka no akua jacket kũrĩa kwĩ heho njũru mũno wacuka ndege ũhũragwo nĩ rũhuho rũhiũ. Anyway, so producer volume ya Hira mudero nderigwe kana isawa good likoguo dikio hali ya dia kagane kwa kuwa nyina wa Kamau nyina wa Kamau ekuria muci ndironire ndarigua ndirona ni akumireria gutigwa wiki okay ndironire angikono ona ni arauga no atuike ndereba wa boti jano raigarite haria mbere anyway so jito athiko ceria muthuri ugwetwo Hiram o tukiarangagia tugiteretangaga na
na of course no twaiko na ihinda riega ona tugikĩaragia horo wĩgiĩ investment na mũno makĩria tũgĩkĩmwaragiria ciugo iti rĩu tũrĩ andũ a biacara tukarangia maũndũ maigana ona nake no kahinda ndĩretha ga gũtindania nake tondũ nĩ anjũragĩra mũno rĩu ndangĩkĩhepa rũciũ ĩdi ngetha at least tũgĩkorwo na mahinda mega na ngũhoka nĩ wagĩkuĩra wa Kamau Coconut wagĩthiĩ kũrĩa ĩni na at least na ndio na Coconut na nĩ wamĩrũma by the way wamĩgũrĩte Nairobi wakĩmĩruta kũrĩa ĩni na mũrĩgaine na Reverend amwĩhithire iriganĩte I think ni last year mũtungatĩri anyway Reverend maybe no arie kiugo kĩmwe harĩ mũndũ gwĩtwo Hiram na microphone yake gwĩcianganĩra hire thĩna piũ ndũngĩaga kiugo ngĩaria Reverend nĩgetha ngorore microphone na gũthogoro no gũcianoga mwana ũcio producer to mwana ũyũ sawa na iko nĩ Hiram ũtaranĩrĩra gũcia nĩ Hiram rĩrũ tarari na punch aca nĩ ndĩraria na hinya Ego na rauta ũguo tari na punch ũgũkĩrĩa igeno meru no nginya ngĩe no saba kĩrĩa nĩguo no nginya at least yes otherwise ũgĩkoretwo ũrĩ sawa ndĩkũrĩa andũ mathana kuona ira makuona ũmũthĩ niĩ ngoretwo ndĩ sawa na family yakwa Ngai no atũmenyereire na tukaigua gũcokeria Ngai ũcio ngatho ĩni that's good yeah but maybe no kohe kiugo ngĩaria tũkĩrĩkia endo wa mũthuri ũgwĩtwo Hiram bale ndakena mũno nĩ kuona Hiram nĩ gũkwana at least ona no ta kĩũndũ kĩthĩ tondũ menye ndĩmũrie no nginya ũgĩũke ararĩrĩre na gũkũ nĩ ũndũ wa mathaa ma kĩroko rĩu no Ngai wagĩteithia kĩrarĩra ũmũthĩ rĩrĩa aroka ĩni gwĩcio na Ngai nĩ ekwendaga ũguo kabisa nĩguo ndagĩkenda no ũguo nĩ kũrĩ nginya ihĩtu rĩa kerĩ he gĩtumumu kĩho gĩatwarĩirwo Jesũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko 8 na Mariko mugĩte atwarwo ahutio rĩa mbere orio urona kĩrĩ ũguo ndĩrona andũ mahana mĩtĩ au nĩ wamakagĩra na hau nĩ ndakuga handũ hakuga ndona nĩwe ndĩrona no ndirakuona wega tondũ namenya amũrutĩte nja itũra ũguo ndamuona wega no kĩhutie rĩngĩ kĩũru nĩ ndona wega rĩu nĩ ndona wega mũno so nĩ ndamenya rĩu noguo rĩu Hiram mũka haha rĩu nĩ ekuona wega he hutie rĩa mbere rĩrĩa rĩa mbere hena rĩrĩ rĩa kerĩ na I believe kwĩna ũndũ Ngai arabanga nginya igũrũ rĩake tondũ Ngai ndariganĩrwo nĩwe na sometimes nĩ twĩroraga tukona ta Ngai ariganĩrwo nĩ ithuĩ na tukona rigana hatakata he brother toguo tugire ha toguo tuhe andũ maybe mehĩtire mwĩhĩtwo kana makiuga ũndũ fulani na makiona ta Ngai ariganĩrwo nĩyo completely na ta Ngai amamenyire na Ngai witũ akoragwo aiyũrĩtwo nĩ tha na Ngai witũ ndatũtiganagĩria so no wigenda nginya kwĩra Hiram Ngai nĩ amwendete mũno Ngai ũcio amũkinyithirie hau na agĩtũma nginya akirwo nyũmba teo Ngai ũcio ndarĩ hĩndĩ akamũtiga actually we no watigire Ngai no Ngai ndangĩmũtiga we no watigire Ngai ndangĩmũtiga na gaka nĩ kahinda niĩ kone niĩ Hiram thaa ici na nyonete ũrĩa Ngai anjĩkĩire nĩ hĩndĩ ingĩ tu makĩria niĩ kwenda gũtungata nĩgetha andũ mabara niĩ nduĩke wĩra atĩ Ngai no rute andũ kũndũ kũrĩa nĩ ĩrĩa ĩrarĩa president bottom up bottom up utuke wira wa bottom up uria Ngai ekaga so gaka niko kanya gaku huthira kanya gaka no niguo gukwira huthira kanya gaka hunjiria andu mere Ngai ni ekaga mere Ngai ni ahotanaga Ngai ni rutaga andu riri-ini uginya rutaro we murute ona Isaka ni murute uhunjirie andu ucio nigetha andu mona muturiro waku makereririe Ngai andu mona uria Ngai ekuhotanire andu mona uria Ngai egitirite family yaku makona no nyende wikara family ta ya Hiram no nyende na ni wakinya ta hau Hiram Ngai amukinyite na tando Ngai ndariganĩrwo niwe na bado hena kanya kahuthire they expect Hiram ufatio kona channel yake akehunjia exactly that's it they expect modo Hiram muthe isifatio kona daisi ati uratutana farothi ukamugia na fellowship gwako that's the point ona tugikona mundu na fellowship sure ira kwira fellowship tando gutiri mundu to Hiram uria Ngai ekirwo so huthira nyumba yaku tare yota metue yota tando nyumba yo ne yakirathimo metue yota nigetha nginya mundu wothe uri uka kundu ku akona Ngai and I believe kwamba Ngai ni egwika undu na wena chance wena hutia rĩngĩgĩra kũhutia na hutia rĩrĩ ndũgetikĩrĩre gũtigĩra ũguo reke ũthiĩ korona channel yaku mĩhũthĩre
unjia era ndo horo wega wa Ngai mahunjiri horo uria Ngai ekaga kanisa niguo tu kama ndo serious nginya na Ngai nini ndia gutungatira Ngai na undu ungi ndugetigithukane na mundu uyu niguo egera mundu uyu no nira gutura mundu niguo huthira kanya gaka thaisi dina namba hande na ndo mahurire umuntu menda kwinta faruthi matira munyita niguo we ateginya morathi nake ruci huthira kanya kawega niguo then undu ungi wa mwiso na nugu gwenda kuga gutiri kindu kiega ta kuigua kigo kiria werwo kigo kiu ni ugateithia mundu nakio niguo Ngai akorathima muno na irathima muno Reverend Kebas ni undu uria wangenia na ndeigua wa teithia nginya ngoro yakwa ni mahunjio maria Reverend Kebas ahunjia na ni mahutia tondu ngigua ndina toro kinyita no haria thire ndathikiriria uguo ndamba nderorera hau thimu-ini niguo njiguire ciugo icio ni irandeithia ngoro-ini yakwa na undu ucio wanyingira thiini ni wega gukoragwo urite witagwo ihaki na Ngai ni wega kurihingagia kuringana na uria mwarire na Ngai tondu ringi no ukorwo baruthi wari ihaki riu we mundu we na ngoro yaku na bani Ngai wa promise ucoke o we wi mundu riu be uriganirwo ni uria warire ihaki na riu na Ngai tondu wa mbere uriganirwo nduhatire mundu mwakorirwo mwinake hau mwari ona Ngai wa keri ugakorwo riu ukona ni wariganirwo ni Ngai ona nduramuona ta hari undu mwarite ihaki nake undu ucio ni ucokaga ugakorwo ukiria mundu. Yeah. Wow, thank you. Ndire kiyo kigi nguongerera uguo rucio ndugakorwo hamwe tugitindanie tukiarangie Mr. Maina no akaria ciugo igire nawe nigetha akwaririe tondu ni akionangite maingi hihi kungira na ni no tukwihoe muno tuthikiririe tondu tutingigute na watuigua ri nini njui wega Ngai witu ri Ngai witu ni mwega muno tondu aiko we ni aheanaga second chance ri ngurikaire ni aigue ngira andu tugie na ngoro ya kurekera niguo tondu mundu ni ehagia na gutire mundu tehagia ingimwira mundu eihiga mundu othe utari wehia o eihiga gutire mundu ungi no kurekia niguo tumurekere na tumuhe mweke ungi ona njiri nje guneka kora ringi niguo na tondu anjirire ekengwire hitiriwa kamenya muthuri ndwendaga itheru agahe Ngai arekagiriria mundu akarekwo hiene riwa ona ure ndoka handa ona akiaria ri kiuri aragia tene ni oneka mundu riu no gikona mundu uranora na riwa kando ona kamuri gake gacenjetie piu ni Ngai niguo ri nitukwendete Hiram personally nikuende ni ndimwira mwiciana ciakwa na ndingimute ona nduri othe angi othe mangimurega na mamuteri ndingimute na nigutura ngukorektaga tondu nigukorektaga na uru ngukorektaga nigetha utuike the best na muthurire uyu ri wina maundu maingi muno njui ci ni wonete maingi muno Teonete maundu maingi muno muhasurire na ki kwaja hau hamuhasurire tondu hari undu mwe ndireciриrie no iringi riu hindi iria Emmanuel ndarari munene riu turakiri mwanake na muiritu ona korwo no turakirera riu erekeire thukuru na riu twi CBC muturire kuria njari rurenda itheru kwaja wambiriria gwitwo baba riu tondu riu ni akiumirania kanjita baba kanjita Hiram ukahitwo ni reality ni riu ngacoka riu nowe muciari riu tondu riu haria ni ngewete na tumeciria tuingi muno hindi iria uraigua mwana ni agwita baba ambiriria gwiciria rucio rwake tondu ni gukaga gitaraire ni very good ukathondekera mwana ucio muturire mwega wow ndagena niguo thengi muno makiria rucio ni tene riu toro utire turokira 10 tondu JKA no nginya tukorwo tukinyite by 6 niguo niga tugithie kuria Malindi na wandu aria tugagikora kuria Malindi njui kuria kwina fans aingi itu muno riu he ungitukoraga hau Malindi more hau
kuria Naivas atukorira ho gitugeithie tumaikara kuri maturumagirira kuri kuna ndingi muno maturumagirira muno na ne njuyo na kuri amo maratwirora hihi mugagicamania ucio ni muthenya busy muno makiria tugithie gutiriha Beula koguo we otoete Beula itigarite broti nyanya na koguo muthenya ucio tugakora tugithie kuo na no wega ngikorwo biu ni ureriragiria Beula. It is one of the best project ungegura kuria mwana wa Malindi ekomei ehutĩtie highway na nĩ ndagĩka 30 kuma Malindi town and of course uroka wĩra mine na mũgũnda ũcio wĩra mine na ti haraihu na Diapwani ĩrĩa twendetie is actually 800 meters kuma harĩa Diapwani ĩrĩ no ũyũ ũkomeire highway 50 by 100 in size inbox namba ici ndagũikĩria hau nigetha ũikĩrio mafu na nigetha ũkorwo ũrĩ ũmwe gatagatĩ ka arĩa mekwĩgwatĩra icio ciatigara no ngĩoya igĩrĩ wĩ mwĩtĩkĩrie tondũ wĩna gakuota ke highway-inĩ kirite mundu tari gaburoti handu ni majimi na gakuota highway-inĩ na rikorwo wamenya kamugunda ka highway uria gecama na rikorwo tu ataukirwo 0798008008 yo ni yakwa na Mr. Maina ni 0720203721 roshokoro ri mwega koguo God bless you Reverend ni undu wa andore hi makiruta offering na ukihinga ucinio kwaria kiugo na tukirikia Mwathani turagutia ni tandu watha ciaku na tandu wega waku ni ugatara muthamaki wa thayo niwe uheanite kanya gaka andu aku muthamaki no amariria na muthamaki no ari na ngoro ciao wage muthamaki merutire indo ciao na mihothi yao twatangatha muthamaki matingeruta kiogoni-ini giaku mage tuhorithie mihuko yao tuhorithie mawira mao mwathani matikanage in the name of Jesus Christ muthamaki utiri memenyi ikanyita kiria gikiao twatangatha gutiri mirimu ikaria mbeca ciao no amahota no amaririkana aya muthamaki ndaria kaba ndarathima mawira mao ora matheremia mawira macio mao ihiko cio muthamaki cirwe handa mwathani ciana ciura hingukirwo ni mirango aria marabatara visa ora mahe visa aria marabatara green card ora mahe green card baba toguteya tono igona no wahingia no wakinyaniria mwathani twatangatha na student na barathi muthamaki ni ndathime to ni huthikite gukinyira andu ingi makarathimo na ringi magacenje kaba togucokeria ngatho ntando rogo mena ruo rucio muthamaki toro kaba meke maundu magena wana magene baba togucokeria ntando wa Hiram twari muthamaki we na family yake umaririkane muthamaki na Isaac amurikane mwathani mahithe no mamenyere baba matithio kwenda makeria no ucothire makeria baba matithio komenya makeria na mirango we mahingukire mahinda me mothe thiini wa Yesu Kristo hoya ona twitikia amen na tukirikiria fiyo hena haria hakuhi na ha Hiram no rirakendia 1.5 na kina title deed hena haria hakuhi na ha Hiram kirendio 1.5 na kina title deed size ni 40 by 60 ni handu hakitwo ni ukiri na neighbors kwina mai na thitima mai mekuwa na thitima kirendio 1.5 40 by 60 na nikia mundu njui mundu wa hakuhi 40 by 60 koguo ikono ugifatare na niwe ni handu hega Hiram muno akwire ni riu ni ta estate kundu kwega muno ni hakuhi na ha Hiram kwa ikono ugifatare okay inbox yakwa gwetukira 0798 008 na hena mundu rendia ngari muthemba wa Harrier na kene muhatiririe kidogo endia ngari muthemba wa Harrier ya white ya model ya 2010 na ni ngari ya guoko kumwe in fact ni ya mutumia na ngari ndire yathie garage ndire yathie garage koguo ni gukwira ngari ni ngari theru ndire na kara mona kamwe Harrier ya 2010 ngari theru muno model tiga riu new model icio ingi na ramedia 1.8 ngari theru pio njega ya beturu muthemba wa Harrier koguo ungimienda no uke inbox ngoikerie mbica ciayo na ni ngari theru pio radio 1.8 nikathina ena kokanini koguo ti ngari actually worth mbeca icio tiga nikathina akiri nako koguo no muteithie kuhatura ono cio radio kiaku no gathina nako koguo ungikigura no hote kuhatuka kiake radio 1.5 40 by 60 hakuhi na ha Hiram na nikia kiega biu muno makiria riu koguo ikoro no ko we interested namba yakwa ya thimu ni 0798008008 no ugore inbox immediately twaranirie. God bless you so much. Wijira riu kuria gwa Kenya Movies Channel na subscribe ushoke wirorere movie kahora Kenya Movies Channel episode 6 na igirire kuo muthi wirorere na ni ukorwo wi mundu ukiguite wega episode 1 to 6 shihau shirorere kahora no subscribe. Thank you so much.